tekado ni undu wa gutwara kana ni undu wa kurora maundu matiganite megie uhoro wa ugima witu mwega wa mwiri muthenya turore uhoro wa thina uria umanaga na njira ya mathugumo. Njira ya mathugumo ni ikoragwo ikianjiriria kia mirimu mingi muno icoka guthumbura andu kana itumaga andu makorwo magikara na thina muingi muno muno na ni thina ungithondekwo kana ni thina ungicaririo gacira. Thiini wa studio twina clinical officer na lab technician ugwitwo David no tukorwo nake ithaa riri kana nginya riri cia ndatha ithatu tukiaria maundu megie metie na no mwite David Muthotho ritwa riri yake ni ringiaga kidogo no tukumita Muthotho wa Kamau na ni tukorwo nake utogu wake muona nigetha twariririe maundu megie uhoro wa njira ya mathugumo. Ikorwo na kiuria kana woni ndumira namba itu SMS ku thini wa studio ni 22 ni twikare twaranirie na togo dai kwira nginya Facebook page tu Inooro TV tu hau live ni ukorwo gituma kiuria tukorwo tugikirumbuya nyita njorogo wa githejire kenjite ogeni ndagitari kuhana tia kwega muno njorogo wa githeji uri okukumere twirigaine ndio kuwega Muthotho wa Munyoro ndagwita David ruda Munyoro ujuge Munyoro Muthotho ngari gutukania hari Muthotho wa Munyoro na kama uri ukagira ko kama uri amwe MP wanyu mbunge wa gwitu ategumo bici ni hau ni hoekaga atiri no ndukiuraga muno tondu kiri mucie koguo wirage kama wa Munyoro ndahuthira ritwa reke ndakana hure akuhure bara akiuga riu kiugire njima kuna ndiuma kuo haya Muthotho wa Munyoro karibu sana na ndenda turore horo cio wa murimo uyu wa kana mathina maria maimanaga na njira ya mathugumo gutari na gathina ri mundu agirie guthuguma maita maigana atia kana njira ya mathugumo agirie kwehana atia nenda tukorwo tukirora mathina maria makoma kigomera njira ya mathugumo won tuguthi tukihutanagia uhoro wa genitourinary system tondu njira icio ni ikanyitana muno na uhoro wa reproductive system itiranagwo muno ko tukorwo tukirora mathina maria makoma kigira njira-ini icio muno uhoro wa urinary system na no mathima maingire uhoro wa genitourinary system ko tukorwo tukimarora hamwe kaingi mundu atari na thina uhoro wa mathugumo ni ukorwo kidepend muno kinya na kiri uranyu tondu nyingi mayo gikare ho kinywa mai tarite mweri ni gwithuma maita maingi ukirora ngoreka atia no gukira kawaida no mundu no muhari muthenya mugima ni wiguru ko githuma mathugumo maita meguthita maita ta matandatu muthenya mugima 24 hours o within 24 hours no gikora ndagika 10 ndagika 30 ndungikara makiria hau ri at least hau na thina ukoro na riu ni mundu wa miaka igana na ni mundu tari murwaru handu na no he depend tondu mundu nyingi ekorwo nyingi akina thina wa sukari ri mundu ucio nake ni guthuma muno mundu nyingi ekorwo na thina wa infections tuko tukirora ri nake ni ukwa githuma muno kwa ngwiciani wega twambe tumenye njira ya mathugumo ekoragwo hana atia wakamire tuthite kuri yo ri koguo wanjira mundu uyu agire guthuma around in 24 hours after mathaa after matatu mana uguo ri no agire ukorwo githi guthuma kuri andu mangikara ringi mathugumo ndaramaigua ukaigua mundu ekurani no hingire mathugumo muthenya mugima ucio ni gwati munene muno to nyingi ora hingira mathugumo muno ri ni heaga chance bacteria ici gukorwo igikura muno ruta kwanja tatumia umenye mutumia tithio ati ni guthia arugame handu karugiri atumia bakorwo ringi mu mathabari-ini mwakirugama handu mundu rumeni gukihiuka agithie mahuti ehithe to mahuti akihithe ru mutumia no nginya arikio na handu arikingira handu hakihithite ko atumia ni makwa mehatikaini muno rĩrĩa turani tuthitwo ni atiriri atumia nio mahatagiririo muno ni mirimu ina ya UTI ni undu itumi itiganite ri tuko tukirora muno na kindu kia mbere tukirora uhoro gwici tukuona bica baadaye no njuge mutumia ni akoragwo hatikaini muno wako infections ya mathugumo tondu wa mbere kindu kia mbere mutumia urethra yake ni tukumiona ni njira yake ya mathugumo haria kuma thugini yake ya mathugumo guthie kinya haria mathugumo mariumira ri kamufirithi ko geto urethra haria mutumia kena kindu centimeter ta 5 centimeter 5 kanya mkanini muno kanya mkanini muno ya mundurume ni gukora ni guthie from around 10 to 15 centimeters to mundurume na kiga kiria geke kia undurume so kairethra ka mutumia ni gakorwo gakuhi muno so mutumia ucio ni akoragwo hatikaini muno tondu gakuhi hari gakuhi ga bacteria kuingira na ihenya kogo bacteria ngiona kamwe ke gakuingira na kacira gaka ka urethra ri hari mutumia ni kwambata na ihenya ithie ingire thungini ya mathugumo ya bate na miferethi ya ureta ithie kinya higo-ini so mutumia ni akoragwo hatikaini muno ugukora hari statistics ri koragwo kuo ri ukoraga andu atumia na makirwara infection cia mathugumo ri mundurume ni umwe so ukora atumia mehatikaini muno kindu giake ni ukora mutumia ringi kinya uguo iga kuri arathi gwiteithiria mundurume gufatara ukirugama ukiroreka no mutumia ni ukora ringi ta misia ni rufu ena cioro iria rithikarire so mundu cio ngithikarire gikori gitauma githeru kiro gitauma githeru mai mara mabutie njira-ini ciake cio ciari kana njira-ini ciake cia mathugumo mutumia cio ni ukorwo ehatikaini ya kugia infections nigio ukoraga atumia kana nyingi ukora ringi mutumia ni undu akinya mihurire yake ni agithi fata munini ni gufatara kwihura kuri angina matihota kwihura wega ugekora mundu ringi arakiambia na thutha ukite na mbere so bacteria cio ka ringi njira ya mathugumo kaingi ciumaga njira-ini ya digestive system so ukoraga ni bacteria ta E. coli Escherichia coli kaingi ni ukoragwo ikihusikana muno na uhoro wa infection ici no ni hari bacteria ingi tingi twita Klebsiella pneumoniae hari ingi twita Staphylococcus hari ingi twita Proteus mirabilis bacteria icio ciothe kaingi cikoragwo ikiuma njira-ini ya kioro muno
tondu kaingi ni ko dominate ku muno koguo riria irona kamwe ke gakuma njira-ini ya kiro na njira icio ni kuhaniririe muno njira ya kiro na mathugumo so ni kora mutumia angiko ni kwihuraga ahitithania hanini giko kiria kiuma na mbere giuke kiuma na thutha giuke na mbere mutumia ucio ni akore hatikaini ya kugena infection iriko kiu ni kindu kimwe iko ikirehe na njira ino ringi ni kiroraga ni undu wa maundu matiganite wa mbere ni bacteria cio kuma na nja cingire thiini na njira ino gikorwo nyingi ndiraruta wira wega ikorwo he kindu kirahinga hena tumahiga ringi tuta renal stones kana hakorwo hena kindu ta muthiori ni uimbire ni uhingire njira ya mathugumo iyo ni ya modrume riu ya modrume muno ni urikora ringi muthiori ringi ni uimbire ni uhingire njira ya mathugumo so ni urikora mutumia ucio mundu ucio ni gukura hatikaini ya kugena ki kana korwo ringi ena tumahiga tuta renal stones mundu ucio akora nake njira ndirahota mathugumo matirahota gwika atia matirahota kumura kwagirire so akora mundu ucio hatikaini ya kugena infection reke njuri atiri mathugumo magikome marangi uriko rangi wa mathugumo koragwo wi amba kana yellowish riu amba rangi wa witagwo amba kana tugeru nigetha mundu akiyellow no no gioke pale kana deep na rangi wa mathugumo urehagwo ni kindu gitagwo urochrome ni iheaga mathugumo rangi waguo urochrome kaingi yumaga na thiini wa hemoglobin yatua kura hemoglobin ni ekuaga oxygen no ringi ni githia rive gakimiuraganga so end product ni rutaga kindu gitagwo urochrome kana urobilin so iyo ni iheaga rangi ucio mathugumo rangi ucio wa yellow na mathugumo no moke na rangi ungi kuringana aikorwo ringi wina infection kana kinya ringi ni urakinywa mai muno kuringana kinya na rero ria rikarite toru nyingi kungihea muno kana kware ni urikora mathugumo maku ni maricenjia tareke njuri atiri na iria mundu athiaga gathuguma mathugumo clear matire na rangi wa ini riu no mage rangi aikorwo ringi ni kunyite mai muno kiu ni kindu kia mbere rero ria rihana toru no ringi kwa heho uguo kungiheho uguo ndurate mai na njira guthina so mai maku mothe marora njira-ini yake ya mathugumo so ni mathugumo ane mari korwo me dilute muno so ri kora ringi ni mathera muno kugithii nyingi ukorwo ni quality riwa muno kana kundu kwina urugari muingi muno ni urathigina so mwiri waku ni urate mai na njira nyingi so ni urikora mathugumo maria maku ni mari tuika concentrated muno wakora ringi ni macenjia rangi kuma urikora ringi nyingi ni dawa arahuthira to iri kiumira okire-ini tondu njira no ya mathugumo kuma haria higo-ini haria turiambiriria higo ni cio icungaga giko kiria ikoragwo thiini wa mwiri so dawa iria turinyua giko kiria giothe kiriuma haria uguo uhoro wa uric acid uhoro wa creatinine urea cirukira njira-ini ya higo so higo yarikia gucunga ri ikurukaga na tumiferethi turioka tuone haria twitagwo ureta tugaitirira haria thungi-ini ya mathugumo thungi ya mathugumo ni witagwo bladder ina capacity ya gukua kindu ta mililita kuma 400 kinya 600 eni ta sufa ya soda tukenta sufa ya soda ugwe na thungi ni koragwo na nerves icoordinateaga na brain koguo ria rikinya ringi hane ta iguru uguo ri ni rituma signal hakiri ciro riu ni ihurithio geketia diokonoria so kura ndurikora nyingi mari hatika gukorwo ati nerves ici tira coordinate wega wakora mathugumo ni maihurire no ndiramenya signal itirapiki wega so kora mundu ucio ni korwo na ki ni araikara na mathugumo no ore nyingi ikara na mathugumo maya mundu ucio no guo rikora ringi ni rikikorwo hatikaini muno ya kugia infection ici tareke tuketiriri wajira mutumia njira yake ya mathugumo toyo njira yake ya uciari riu cia tumia cie tofauti na mundu ni disadvantage kana ni advantage kwi mundurume he mundurume ni disadvantage tondu nyingi riria infection ile riri riingira ri ni rukehutie kinya njira-ini ya uciari tondu rikora yure thire no egeraga mathugumo ri no egeraga mai mare mociari na rithi nyitane uguo ingire kinya ikuruke thiini wa testis he tumiferethi tu haria tuta vas different turia turutaga mbegu hena epididymis kuri uguo so urikora hari mundurume infection ici riria cingiingira kando na kwambata cithi na iguru no ciuke cingire rukinya reproductive system ile nikyo njure tukunyitania genital urinary system to ni rathi kinyitanaga uguo muno na irutaga wira undu umwe tiga no kiga gikoragwo gi tofauti no kiga gi tofauti no cire ruta undu umwe kuma ria turuka he higo tuikuruka na ureta tuke bladder-ini na urethire rio kaciumite uguo riu no ciuke ciambatite na kuu hari mundu no cithie nyingi coke uhoro wa thiini wa reproductive system especially muno tuika kurora ria turuka kurora uhoro wa STDs to na ciuru ni ciuka affect part icio cia mundu teke tobitore mama thina maria magumagira andu njira ya mathugumo mirimu imwe mini tairiko neriko mirimu ni kwa kigomera njira cia mathugumo ri wa mbere ni cio itagwo UTI urinary system urinary tract infections in short ni UTI hari infection ingi cingiraga hau tuka turore citagwo STDs kana STIs riu turari horo wa mirimu ire gwatanagio kimiri turari horo wa gonorrhea chlamydia uhoro wa syphilis hepatitis nacio no cingiraga njira-ini iria ni tuka turore uhoro wa kindu gitagwo yeast infection kana fungal infection icio kaingi ni thumburaga atumia muno especially rĩrĩa makoma maria ritu tondu icio ciuru ni fungal ni iri kingira njira-ini iria ya kiria njira ino ya urinary system haria thuri no iri hutia kinya uhoro wa prostate tondu nyingi bacteria cingithi nyingi ciume thungi-ini ya mathugumo ri ni cithi kaingira thiini wa prostate na no cikuhe infection ito prostatitis so prostate ira no yage na inflammation utigo ibore daragi uhoro wa prostate enlargement uraragi na uhoro wa BPH kana benign prostatic hyperplasia riu ha ni prostatitis riu ino ni prostate yage na infection to infection ni kuhaniririe muno kuma haria thungi-ini ya mathugumo ri hau kia dawa niho
prostate ikoragwo so gaire infection ile thie cingira to hena tuferethi tunyitithanĩtie prostate ikoragwo rungu rwa thũngĩ ikoragwo rungu rwa thũngĩ ĩno ĩthũngĩ ya mathugumo rĩ riu hau thi wakona ĩkwethirũrũkĩirie akĩrĩ ũguo mũberethi ũrĩa irethura so chance ya kuma bacteria kuma thĩinĩ wa thũngĩ ya mathugumo ingĩre rĩ nĩ gũthiĩ kinya thĩinĩ wa prostate so wakora mũndũ ũcio nĩ agĩa na inflammation ya njĩra ĩrĩa yakĩra prostate rĩu maũndũ macio mathiaga manyitanĩte ũguo na nĩ ũkĩonaga hakĩrĩ dalili ya mũndũ akĩgĩaga ũngĩona mathĩna maya ma infection cia mathugumo rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcinwo nĩ mathugumo so ũkoraga mũndũ mathugumo make nĩ maramũcina mũno ena that burning sensation kana dysuria ũgakora atua gũthuma bacteria nĩ itũmaga ũgĩe na irritation so ũgakora mũndũ ũcio nĩ arĩcinagwo nĩ mathugumo ĩyo nĩ dalili ya mbere kĩndũ kĩa UTI rĩu na nĩ either mũthuri kana mũtumia mũthuri kana mũtumia so kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcinwo nĩ mathugumo ũkaigua ndwagĩrĩire kũmaigua rĩu makiuma magĩrĩirwo kuma ũtekũigua no rĩu ũrakora mũndũ ũcio tũgũthuma nĩ maramũcina mũno kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũrakora mũndũ ũcio na frequent urination ũguo ndoiga rĩngĩ nĩ arathuguma maita maingĩ mũno tondũ bacteria ciathiĩ ciaingĩra thĩinĩ wa thũngĩra ya mathugumo rĩ nĩ itũmaga mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo cystitis so ũrakora mũndũ ũcio thũngĩra yake ya mathugumo nĩ araikara agĩthumaga maita maingĩ mũno inagĩa na ũhoro ũcio wa frequent urination wakora mũndũ ũcio nake mathugumo nyingĩ mangĩtua kuma rĩ ndangĩhota kũmahold kwĩra ndũkora nĩ magĩa na urine leakage no ũkora ikarĩte ũguo na mathugumo nĩ mambia gwĩka atĩa nĩ mambia kwĩruta kana ndahota kũmahingira mũno tondũ nyingĩ muscles iria cia bladder nacio nĩ affectirwo kana nerves iria nacio itirahota coordinate wega wakora mũndũ ũcio na thĩna ũcio kĩndũ kĩngĩ nĩ ũkoraga andũ mena suprapubic pain kana lower abdominal pain wakora nda yake ya thĩ ĩna ruo rũingĩ mũno akĩrwo kona nĩ aranyita haha na ruo rũingĩ mũno hau ũguo thĩ hau thũngĩrĩ wakora rĩngĩ angĩ ruo rũu nĩ rũthirũrũkaga kinya mwena wa mũgongo ena infection icio mathugumo maya namo nĩ ũrĩkora nĩ mambia kũruta kamũnungo gatarĩ kega mathugumo nĩ marĩ mũnungo wamo tondũ thĩinĩ wa mathugumo rĩ mathugumo 95% nĩ maĩ no 5% ikoragwo iria twĩta nitrogenous waste so nĩ rakora ina urea ina creatinine ina uric acid so mathugumo marĩa rĩ nĩ wakora rĩu nĩ ũndũ wa kũgĩa infection nĩ mambia gũcenjia mũnungo no wambia gũcenjia kuma rĩu make wakora nyingĩ mathugumo marĩa namo nĩ mambia gũkorwo nĩ mahana ta mena matu cloud urine atĩ ũngĩkĩra gacuba-inĩ ũguo ũrore rĩ mathugumo no mambia gwĩka atĩa mena kĩndũ ta mena matu ũguo mũndũ ũcio rĩngĩ agĩte infection iria cia njĩra ya mathugumo na ũgakora kinya mũndũ ũcio rĩngĩ no tuge ta mũndũ rĩngĩ akĩona na kĩmwĩrĩ rĩ nĩ ũndũ wa inflammation iria harĩa njĩra-inĩ ya urethra rĩ mũndũ ũcio akora nake ena ruo rũingĩ mũno roka kũrĩ mũndũ ũrĩturirwo nĩ gũkũ mbaru-inĩ kũrĩa higo ciambĩtie tondũ infection ici cingĩambata rĩ cithira mĩberethi ĩrĩa ya ureter nĩ ũkora mũndũ ũcio nĩ irĩthi aingĩre kinya harĩa ũguo higo-inĩ iria ciake wakora mũndũ ũcio nĩ agĩa na condition twĩtaga pyelonephritis so ũrĩkora mũndũ ũcio nake ruo nĩ rwambia kũiguĩra cito flank pain wakora na ruo rũrokĩra gũkũ mbaru-inĩ na gũkũ thĩ tondũ bacteria nĩ ciambatire ciathiĩ kinya kũrĩa higo-inĩ iria ciake kuri urikora ringi mena giko mararuta mena hena giko ringi no ko mundu nĩ ukona na giko ringi karoima uguo aiko na kindu ito urethritis ugakora ena giko karoima uguo na no kuri mundu akorwo yukirite nguo thĩinĩ aruta ri nĩ ona kindu kiroima uguo ena mathina macio ma UTI harĩ mathina marĩ ũka makuhanĩrĩrie na njũria atĩrĩrĩ tondũ harĩ mũtumia rĩ na nĩ wega kũria ũguo rĩ ĩkumĩra njĩra ya ũciari kana ĩkumĩra njĩra ya mathugumo harĩ ĩrumĩra njĩra ya ũciari ndega rĩu discharge no wa njĩra arutangwo nĩ ekuona mũndũrũme mũno no rĩkora no atumia rĩngĩ ũrĩkora rĩngĩ akĩgĩa discharge ta cia iria tũrĩka turore cia STDs kana cia yeast infection ire ucio rĩu riumĩra thĩinĩ wa vaginal canal njĩra-inĩ yake ũciari rĩu mũndũ ũcio nĩ ambia gwĩka atĩ ucio nĩ ambia kũgĩa discharge atĩ ona aruta nguo ciake cia thĩinĩ rĩ na rona hena kũgĩreka atĩa rĩu icio mũciri korwo rĩngĩ cina arĩa mena ũhoro wa STDs kĩndũ ta chlamydia gonorrhea na ingĩ twĩta trichomoniasis cina ũhoro ũcio wa discharge wakora mũtumia ũcio nĩ aruta iko kĩroimo ũguo mathĩna macio nĩ makuhanagĩrĩria mũno tũko tũrore ũhoro wa kĩndũ ta STDs kana STI ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio kĩmwĩrĩ na ĩrĩa mũciri korwo common mũno tũrari ũhoro wa kĩndũ ta chlamydia gonorrhea harĩ trichomoniasis rĩu ici nacio irehagwo nĩ bacteria ĩno ya UTI irehagwo nĩ bacteria mũciri nĩ bacteria peke yake no rĩu na STDs rĩ ĩyo nĩ irehagwo nĩ bacteria tũrora kĩndũ ta chlamydia tũrore ũhoro wa gonorrhea tũrore ũhoro wa syphilis tuka kuringirĩrehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo parasite tukirora mũrimũ ta rĩngĩ wĩtagwo trichomoniasis ũcio ũrehagwo nĩ parasite wĩtagwo trichomonas vaginalis kũrĩ ithuĩ ũrĩkore nacio rĩngĩ nĩ irarehwo nĩ virus ũhoro wa kĩndũ ta HIV to no mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ ũkore kĩndũ ta hepatitis ona nĩ ũrĩkora rĩngĩ no ũhoro ũcio wa virus ingĩ twĩtaga genital warts na ingĩ twĩtaga herpes icio ũrakora nacio irarehwo nĩ ũhoro wa virus so STDs nĩ irehagwo nĩ bacteria virus na parasite na cio rĩkora mũndũ ũcio rĩu kando na kuma gĩko rĩu nake araruta gĩko kĩhana mahira rĩu mũndũ waruta gĩko na rĩu gĩko iki nakĩo nĩ kĩambia kũnunga ũru mũno na nĩ either mũndũrũme kana mũtumia so rĩkora rĩngĩ kĩrĩa rangi rĩngĩ wa yellow kana green
ugakora mundu ucio nambia kuruta iko kihana uguo kindu gya kiri mundu ucio nuri kora ringi kuri marambia kugia ironda no ko ni mutumia nambia kugia ironda njira ciake cio ciari kuri marigi athu na thini kana nja kuri marigi gukunja kuri uri kora kure njira-ini yake o ciari kuri thini ri ni kwambia kugia ta kuraromboka na riu menyeru uri angikatoro mundu me mathugumo marimira hau thiri gutiko na thina muingi rucio nake na thina muno turu ndekota guthuguma rucio rucio no mathugumo muno turu njira na mathugumo no hari thugumira no hari mathina ma STD so uri kora mundu me uri nake ri nake nambia kuruta discharge hana uguo kindu gya kiri ugakora nake ure thirire yake no ina ruo ruingi muno rucio no ikurukaga rukinya uhoro wa testis mbego iria cia mundurume wakora mbego iria cia mundurume nacio ri nacio ringi ni ciambia kuiba tondu STDs nacio cingingirika cithie cingire thiini wa njira ya kiria ya testis ri ukoraga ringi nake nambia kugia na inflammation so ku mundurume uri kora nake nambia kugia condition twita otitis inflammation ya scrotum kuri kora nao haria tufego twathondeko tuigagwo ri he handu eto epididymis so ni arigia na inflammation akagena na kindu eto epididymitis so kora mundu rume ucio kindu kia mbere mbego yake ri kora ni ambia kuiba ira ciake cio ciari wakora ni ambia kuiba kuri ire tura muno kuri ire hiuha nigire infection iria ona hu kiugo kaigwa cina ruo ruingi muno to nigire nigire otitis nigire epididymitis kuri ngwiro kana mari igenya muingi cito varicocele wakora mikiheria veins iria ciakura nacio ni ciambire kuiba kuri uri kora no magire nyamu ingi cito hydrocele ruga kora na macio no ni mai maringira ki maringira njira-ini iria nacio no iri uhoro wa ruo wakora mundu ucio ni aturirwo ni mugongo muno ndathi ni muturire muno ni agire na mathina maingi muno na mundu rume ucio ri kora ringi nake ngikorwo ni ari infection nacio ciambie kuhutia uhoro wa prostate ira twaririe uhoro wa muthiori ni uri kora ru muthiori naguo ni kwambia kugia na thina so kuri mundu rimba muthiori ni undu wa enlargement ira twaririe uhoro wa benign prostatic hyperplasia ni undu ukorwo maybe family ko he mundu ina history ya family uhoro wa hormone naguo uhoro wa testosterone dihydrotestosterone uhoro twaririe uhoro wa program cell death ugakorwo ria cell ciagirwo gukingi giukaga so mundu ria nake ni uri kora muthiori wake nake wambia kuiba arigia ndariri hana cia mundu ina infection tondu rio rimba uri hinga njira ya mathugumo tondu njiri gathirukirie thungi agone thungi ino ri agathirukirie ta thaa itugwe hana so ru kaiba ni kuhinya so kahinya mathugumo watire hota kuhutuka wega so gaciraga gutrukia mathugumo rumuthu ucio rikoraga atua guthuguma ri mathugumo atiroima wega ona koraga ungiamba kuhinya ha nigetha mathugumo meke atia maroreka ni mekuma ugakora muthuri ucio nake mathugumo ndari break ati mangitua kuma mathugumo na mangiuka ndangihingira ona no ithugumire no gakora nake no horo ucio wa frequent urination ko mundu ngithuguma maita maingi muno ni ndu akinya sukari to sukari no ni tuma mundu thugume muno kuri mundu ri thuguma muno ndu infection cia mathugumo kuri ri thuguma muno ndu akinya uhoro wa prostate enlargement so gakora mundu rume ucio nake ri ndahota kuhod mathugumo ati ona ngikoma utuku kuri ona mathugumo meyumagia akoneka ta thugumo riri akerwo no rero ne thugumire to ndahota control njira yake ya mathugumo na nyingi uria ibire ahinya mathugumo ri mundu me ucio mathugumo atithiraga so maya maratigara ni mari muhe ona ni dorio hekiria dorio atiriri niki gituma muthuri ona thuguma agatigara mathugumo maratigwo mubuto-ini dribbling wakora ru muthuri ucio kwanja ria mena mathina ringi ta macio uguo ma muthiori ri especially athuri ya kurukuma miaka ringi 50 uguo ri no rikora mundu ringi ekorwo na mubuto to njikirite ri ni uri ona tumatata tondu athuguma ri mathugumo maria matithiraga tondu muferethi ura nduraruta mathugumo na kwagiri urathire ria ni undu ni hinya haria ri mathugumo maroka kahora so by the time waririkia guthuguma hari maritigara so maria maritigara ri meguthima magikaga ati magitataga na tuo guthuguma ri mathugumo macio na marithu arithuguma ri ngio hau maguru-ini make to matire kinya na stream ira ni weak matina pressure agwika atia to kwa muferethi kana ni kahinya muno so wakora muthuri ucio nake mathugumo guthuguma ni thina wakora no tukuringi no kore na thugumire oriri kuri uri kora nake ni aturirwo na mugongo muno ndakwirire ngai ino ya muthiori ri no migerera njira-ini yake oro so rikora he mundu rikore na ruo rukagira na haria mugongo wake na haria thia gaturwo muno kana handu hetagwo perineum between private parts yake na njira yake oro ri hau na njira na mathugumo ri a section ke ugetwo perineum wakora nake he ruo rukagira hau uguo muno kuri athuri ukora ringi nake mbegu iria ciake ni ciekire atia ni ire tura hari thina ungi uingiraga njira-ini ria itagwo yeast infection kana fungal infection na tukiri horo wa yeast infection ire icio kaingi ni koragwo no horo wa discharge icio irehagwo ni fungal na kaingi ni atumia ni mahatagiririo muno ni ndu akinya utheru wao mutumia korwo ndarora utheru muno atumia ni makome hatikaini muno mathina maya muno ukira kinya thuri juga ati ona no athie kioro kia muingi amijikiro ni tumai kana ikarire handu horu arware ina kore mundu ucio ru ni rehaga haro nyingi muno micini muthuri awe ni kuma umire nanja no mutumia uri ngio na thire ikarira kioro hutu mathugumo mariko abi kuge infection kana ugakora ringi hino ko nitaria mena kahinda ka uri gikaria ka mweri ugu ugakora mutumia ura nake ri padira ni ikarire nao muno ko ni ngoda kuma advice no ria mundu ringi ihinda rira kiria kinya tiyo kira na padi muno to mo nyigori kira nao muno agikara nao kahinda kaigana atia
neti gukara nao muno kuria ngikiumaga muno gukira aria angi no na ikora kudiumaga nyingi ri tia gukara nao muno thamo ri ikara nao muno ni rago predispose ku infection ici so hari undu uri uko horo wa yeast infection kana candidiasis no gakoro cio naguo kaingi ni ugomagira andu aria muhuthagira antibiotics muno tari kindu rathondeka na ndu mamenyire guthondeka muno niguo ndina homa ngatengera antibiotic ingekatia ngameria so wameria dawa ici muno ri ni koragwo ikiuraga bacteria twitaga normal flora kana friendly bacteria koragwo thini wa njira ini iria so the moment ciakua fungi nacio ni ciona njira ya kwambia ku multiply so ugakora mundu ucio nake ni ambia kugomerwo ni horo wa yeast infection no ni koragwo no horo wa discharge ko hana iria imata ugakora mundu ucio nake ni araigua gwithwa muno njira ini o ciari ana mundu rume ugakora ringi nake ni ambia kugia tari turashi cio guturuma njira ini yake na mathina maya mothe nyingi mangikara muno ri ni mari complications kindu kia mbere ni ukoraga ringi infection cingithi ciambate ni ithia kinya higo-ini ugakora mundu ni ambia kugia na thina wa higo na infection ingi ciambire kiambata uguo kindu gia keri ni horo wa infertility bacteria cingire hari mutumia no cithie cingire kinya mikihini uri yake ociarito fallopian tubes so gakora nege na kindu ito tube blockage no kore mundu waturagethaga mwana no ndamenya thina niki no ro mundu cio ringi ni infection yagiire cigithie kingira njira ini ociari kihutuka cervix kithie uterus-ini cigithie kihinga fallopian tubes so gakora mutumia ucio aturetha mwana ndekaga atia na ndagia nundu wa infection iyo athuri no gakora taguo gakora ringi tumikia turia nguria twito vas different tura turutaga mbegu ri uri kora na koniga rithi kahinge so gakora muthuri ucio nake no ukore ringi ni akore hatikaini yakwa au kagia mwana mbegu ni ira produce no itirahota kuhutuka toka mferethi kana gaceke muno nikakuri nigekire atia nikahingira kare covers different so rikora mundu rume ucio rutaga mai mare mucio rito mari mathungi-ini ire ngai-ini ire twarire horo wa prostate no mai mare mangithimwo ri matiri na mbegu so nirekira mundu hatikaini akorwo kinya horo infertility ni uri thio kore kinya muthuri ra hinya ura wake wa ndurume no ambirie guthie thi to ringina gire infection ici ka interfere na production kinya ya testosterone wakora njire no ringine kigire na inflammation so na kiona na kimiro wakora ringina kinya ruo ruingi muno na kinya ringi no kona ake ni ta mutumia angikorwo ringi nyingi ni handari ena hatikaini ya kugĩa na miscarriages kwa mundu ikora ringi aturago haganda ikiumaga ni undu wa infection ici kana wakora ringi ko ni kuhanda wakora hatikaini ya guciara twana tutakinyite preterm wakora ringi gatikinyite ida riako ringi cervix no ni ikiri atia ni affectirwo muno so maundu macio ni makuhaniriirie muno wakamira tukite horo wa guthondeka mirimu ino ya UTI ri ni gwatanagio tari ni gikorwo na UTI nyonane na mundu ni kugwaya UTI timi classify gata as an STI no ngirona na mundu ina infection chance yaku ya bacteria ciguru muno koguo ona korwo ndigwatanagio kimwiri ri ni wega mundu mwa githondekwo kwena infection ai kwena muratawe tondu mugithimurane nake wina chance yaku ya bacteria iriku na njuge tukeri horo kinya wa STD ri to ginya murane na mundu kimwiri ni getho STD ni itagwo mirimu ya kwena no kimwiri no kuri ngitaru ya virus ati ungithio tukane na thakame ya mundu uma ringi na thina ringi ta syphilis kana thina ringi wa kindu ta hepatitis aikona mundu kinya ko blood agikwo ringi ta transfusion indo icio ni iroragwo muno bakiro ka ringi mundu akirigi na thina wa hepatitis to ndio ni kugwatanio kore na thina ringi ta syphilis kore ta HIV ko ugakora ringi kinya andu ringi methecaga muno ringi cindano mundu uria marahuthira dawa naki andu icio ni rikora mari kati ni mari korwo mehatikaini ya ku infection icio kana ugakora no yume kuma he mutumia ringi thie he mwana ringi mwana ucio riria ndaini yake ko ndathia kliniki na kiona ringi mutumia ni he bata muno agia riria uhanda ugathi kliniki wakirora mirimu teno nigetha ikorwo hena thina ucio wakorwo gwikati tondu waikara complication no igua ndiko ci nyingi muno he mundu ajuri akiria njira atiriri niki gitumaga undu ni oninaga thuti kana bata wa mundu rumekore kuna kimwire kana mutumia hindi na UTI ni kuona na muno tondu riria infection ici ri ngithi hutie njira iria ya vaginal canal ni ukoraga ni hage na inflammation so mundu ucio ni kwageta kwa roru hakuria thiine kwina ironda so ria gatu kuona na kimwiri ni arigwa ruo ruingi muno tondu andu acio ni mathia makage na kindu ito PID a pelvic inflammatory disease ukage na inflammation ya ciiga iria ciaku cia reproductive system so gakora mundu ucio akiona na kimwiri ni arigia ruo ruingi muno mundu rume nake ugakora na akire thire no riria age infection ici ri no akiruta mai mare make mociari ri ni arigia ruo ruingi muno na riri ni na hamu so ni riri ni na hamu no ndo gakora ringi mundu ucio ni igwa ruo kana gakora ringi ni na interfere kinya no horo wa production wa hormone maybe testosterone hari arume so gakora mundu ucio hatikaini muno ukorwo kinya ndari no horo ure wake wa feeling iria akomya tukite mundu athondeka gwati ari hena kiuria ta uria ndagitari atiriri my husband is diabetic ena murimu wa sukari and I have constant UTI could this because by my husband's condition nidi na miaka 67 na muthiri wakwa na miaka 69 ndeithia andu aria makorwo na thina wa sukari ri ni makoragwo me hatikaini muno ya kugio ni infection tondu kindu kia mbere riria wina thina to wa sukari immune system yaku ni ikoragwo ithi so gakora mundu ucio kuhota kuhurana na infection uhoti wake ni muhotomie aramiria atiriri atake gucokerera kiuria araiga atiriri nie muthiri wakwa no diabetic no ni ngage UTI akage na UTI
na muthuri wake ni hogoka hau hariri ukauha niki gitumaga mundu ena sukari kindu kia mbere mundu ena sukari ri immune system yake ithi so uhoti wake wa kuhurana na tu infection tatu ni kuremwo so no kore muthuri ura kore nduma asymptomatic muthuri utikuga ati naigwa mutumia aroiga no gya infection no ruga muthuri wake niki ni diabetic so muthuri no akorwo ringi ona kene ena infection ici no ringi akorwo ni asymptomatic strone kastire yona ni kuga atiriri wina murimu no nduri na dalili ati no muthimu onane na mundu uri age dalili no enduri so rikoraga mundu akwira tuonana nake ni gia naki so mundu ina thina wa sukari ri ni makorwo mehatikaini ya kugena infection iria ni undu wa gukora immune system yake ithi number 2 sukari no thukagia nerves ile heaga mundu sensation ile ngorire haria blood rere igura ri nire tuma signal he thini wake wa brain so no ikora ringi mundu ina thina wa sukari ri coordination yo ndikoragwo hoega so no akorwo ringi na thina uyu mathugumo ni magirwo kuma ndira coordinate wega ni ikaria na mathugumo so the more maraikara nyingi muno makamwithina ucio akugena infection icio he muroria kiuria atiriri niki mirimu no ya UTI yongererekete na njira nene uguo o mundu othi arathi thibitari akero na UTI kindu kia mbere andu matinywa mai mai ni mateithagia muno ona guteithia kinya higo kuruta wira so the more anyua mai ni makoma giteithia higo ciaku na go flash infection ici giki no tiete mai ni mo mego ithondeka ndo aikorwo ati nyingi ukiri muraru kiuga anyua mai ni guthondeka no nginya ithondekwo so kindu kia mbere ni mai number 2 uhoro wa theru andu theru matiroraga ugakora mundu ringi especially maybe in rural setup na kuri turaika na uko ningi turaikara town ni wakora ni muno wakora ringi kinya ringi mundu ringi uri agitinda mugunda ndaneoga atindo uguo ndaneoga athia koma uguo so the more ngwire ciake cia thini ire ikarogwo ni thiginire muno so thina tucio tukoragio horo wa infections ni gwika atia ni kuona kamweke kana kinya taru horo cio waringita cioro irio uguo ringi cia guikara ni kundu kwina muingi ugathi guikara iko itire no theru so tumai turare turikutia no rikatia ni kuona infection icio so maundu macio kaingi muno ni makoma contribute muno ningi wakora nyingi andu no ringi ni makegire gukorwo makiri hokoko ahoke kukinya kihiko-ini wakorwo kiri hao kiri no cio no wakora nyingi mundu ringi atwa guthondekwo andu ni mahithanagira muno wakora ringi no korwo ni muthuri ni agia infection ire ari uke wiki akehitha muno na gakwira ni andigira mutumia akwa menya ondangenda na uhe dawa iria itaramenyeka ni ciake kumenyeka niki ru arithia henie mutumia cima cia homa guturagwo ni githuri ru ndura muteithia ni ugiuka ndigi guthondeka wiki no nginya mukeno ria mwira tondu ndaguthondeka ri ucoka nyingi ume hau uthikora nyingi ugwika atia uguthie so urikora thina ucio ni uri therema muno ru ndu gukoro kinya andu ni mehithanagira muno na kaingi infection ici ria mwagia thina mundu waku ke uthi thitari wiki ciana ni irwaraga especially tuiritu atumia generally mako hatikaini ya mathina maingi muno aturi turingi tatu tunini ri twithi tuthakire kundu ringi kwina giko ni twithi ringi thukuru aciari no ringi matiratu fundithia kinyo horo wa kurora theru kinyo horo wa kwihura toguo njugire ringi atakana kana igwe contaminate ni raithi muno so no koretwo na tuntu gia kinya infection ici twatwiritu twana tu ringi kuri ringi ukora ringi twagia na kindu to urethral stricture wakora ringi tire na stricture ya urethra ni kuga atia ni kuga urethra no ri ni rasekeha kana rahihinywo muno no ikoro ringi hi mundu gina gita infection especially gita STDs ni ituma andu magie na urethral stricture wakora ringi gakiria kana ni kahinya muno so aikoro mundu ucio ringi na thina wa muferethi ukuruta mathugumo wega ri ni ri kurhatikaini to mathugumo matirathira so the more maratigara ri ni maramu predispose to infections igwa ikora no makigihatika so na torani tora infections na turigia ndari icio jugire aigwa ringi mugongo ni uturire ndathi ni turire githuguma ni garaturwo kogo no gakinya aciari kwaragiria twana especially to tuiritu muno no tugukiwa na tuhitu gitigwo ntwarori iritu muno kinya tuhitu kiriganira no kinya kumafundithia kinya horo wa utheru no horo kinya kwihura na kwanja na ihoro akuthira nginya cioro cia muingi kana kundu muingi-ini twagire kwimenyera ata tondu ndona ona tari urathondeka kana tari turoka gukuria urigitani no ngi twambe tumenya njira cia kwigitira ndona imwe ni utheru na riu ni turithie cioro ni turi kundu kwina ageni gwaku mucii ni kuri uka ageni riu andu no marore horo utheru ona kinya institution ile ngiri ikiri kwina muingiri ni ma invest kinya horo wa utheru wa cioro tondu no kore riu infection ingiri umana na kinya horo wa cioro akora ringi mundu nagithira guikarira uria nake na nyingi andu no ri ona andu no ngoma blame tona kuria ngikoraga nao mahuthagira cioro ro uguo akora mundu nyingi handu akihuthira kirore kiagirire agithukirie kuria mundu ngerithie ke ati especially kundu itukanite kundu gukora ringi cia tumia no kuo kinya kuria nguri riu mundu rume arikirugama hau agithukia kioro kira mutumia ukoikarira ri nagire infection koguo na dress iria twikire koro karia gathi karia gwitaga especially muingi-ini riu kuria kwina muingi-ri kare hatiri handu raikarira ri riu Nairobi ni kuo gukiremaga no kuo no akorwo the best tondu mundu ucio riu hatiri handu arikorwo ati ni ehena horo wa kuhutania nake no ici cia guikarira ri ni iri mahatikaini mundu athondekagwo atia hindi na UTI
Ithondekagwo na ndawa mĩthemba antibiotics igagĩthondekwo itanagikinya ikihe muno na mundu wake advice ukinya uhoro wa kurora njira icio ciake cio ciari njira icio ciake cia mathugumo tongoria mathina ma nyingi na moria maikara muno ri ni mari kirehe complications ta icio njugire mari rehe uhoro wa infertility mari rehe uhoro kinya wa hinya ni uri githie thi uhoro wa miscarriages so mithondekere ni githondekagwo ni thina uthondekagwo ti in short ti ati ni undu guikara naguo ati na ndu gwithondekwo haya kiure kia mwisho mundu e murituri mwiritu ena ohete ndari discharge yagirire no mo itari ya murimu uri yagirire ko nayo atumia ringi ritu nao ni makome hatikaine ya yeast infections ni magia muno atumia kaingi ona ngimoria ha ringire meno aria mari arituri ni kora hatikaine muno ya kugia na infections ya yeast infection tondu wa immune system yake ithi muno so ndo kora immune system yake ithi ri ni makome hatikaine then ndo wa hormonal fluctuations ira mundu muritu he hormone ithi igicenjagia ndahana tore atarakire ki na hena kiumbe kingi akuite so ni uri kora mundu ucio ri ni ari korwo hatikaine muno ya yeast infection so nikio uhoro wa clinic ukorwo ya fata muno prenatal clinics antenatal clinics agathia kirorwa iko na thina agithimo na agaithondekwo na thina ucio gaithira Kamau na Kamau nioka na nituko Kamau nioka raikuria kiuria mundu angikwenda ndagitari ri tondu mundu no akiri uguo aigwe ni wa mutaririo ria angenda kumenya ri agikuonana na beriko ya thimu mundu iko na thina no anjererie kuhitukira namba yako ya thimu na niyo 0728 630 630 0728 630 yo ni namba huthu mundu othenia kumenya 0728 630 na no anyengo muci wa Nairobi na Nairobi ndi haria akuina fire brigade o mundu iko Nairobi no akenda kunyona kinya fire station ya Longton Street ukinya no hurire namba yako ya thimu ndauga 0728 630 haya Kamau hau ni ndamenya wina ciuria nyingi muno choose two questions ciuria ni nyingi na ndakigwa kimwe giacokega muno ni munyoro na andu makena ni mundu urauga topic yo muthi ni njaga ni atwarana na uria kuri ngoretwo na challenge ta icio thina ucio wa kuigua gwithwa ndigutira gitariria muno niku gwithwa muno na muthua ucio ri nuko ugiukona aria mundu ate andu-ini na kaingi mundu ethwaga etehariirie yo taone wi andu-ini ringi mwe uhiki handu hena andu ngari-ini matatu-ini no korogwo nyanjie kuigua uhoro ucio no riu wega wa guku ni ati wini ni agukinjeheria ndagikinya ndagitari gakiro ati thina ni munene ni muingi muno no korhe mathina magomeirie ati mathina macio tukwaragia ni twahunya uthire kiugo kiu twahunya maundu maingi riu cia turiuka tuwe umwe no kone UTI itheri no STD ciitheri tucoke hora prostate ciitheri kama gutunye microphone yo ya microphone haha Facebook ya Inooro ri he mundu etwo Borwa Inaina aragia what about a girl child who always feel pain when urinating and she has no infection or does she has an infection tutino no miaka igana no negua kairitu karegwa ruga githuma kuri ujuriri wa juri atiriri we no mori mathugumo no agirwo ko kimaigwa makiuma acegirwo gucina so ungikorwo ni racinwo ni mathugumo no cinwo ni undu wa infection ni kindu kimwe akorwo hena inflammation njira-ini ire yakiria mathugumo mara no makokinya na acid koguo ikorwo kindu kia mbere agirwo gwikwo ni guthi kwamba guthimwo mathugumo make mathimwo ri ni marirorwo kana mena infection hena musito leukocyte ni marirorwo kana hena nitrite cirikirikita kana hena bacterial infection so kindu kia mbere ni aikoni acinwa githuguma hau hena thina kana ni raigwa ruo githuguma na ni unjiri hena tirito na stricture ona kinya andu anene ona athuri na atumia na kiugo ni magia no horo cio irethro stricture akora ringi ka irethira kana gareka atia nigakunderire so ringi no kora ringi no ringi nigakunderire so ni he bataro kama ni wekurudishia kipaza thengio no uria ndona ha Njoroge ri ciuria nyingi iria ci haha ri ni njega mundu okite kwenda gitari we mwenyewe kana aranirie nake tondu ungiona undu ndiraremwo kuria ri no kuhituka ndingeragia muno ona rimwe ndingeragia gucaria ciugo iria huthu ona maiki njenga no akwire tondu megukorwo na tabarira no magithi na mbere na kimuri no akwire ati ciuria imwe ciuragio hau ungitie cithomere ciandikitwo andu othe mekwenyita kanua ni ndito muno ici ndiona mundu tukabaranirie nawe na muririkanie tu namba uringi ya thimu niguo ndona namba yakwa ni 0728 630 630 0728 630
6:30 na bahugu muno thengi muno hau ni tugutiria tabarĩra itu ya Inooro rucini muthenya wa umuthi tukwaragiria uhoro wa mirimu iria yumanaga na njira ya mathugumo twina muthotho wa munyoro na ni wakigua nginya namba yake ngikenda kwarĩria nake kama wagithomaga message icio watuma tondu imwe ciina maundu ararigwo ka ucio no mundu uragerera thina ucio ri nie kende hari na mohoro maitu ma thaa 3 nigetha njoke goitigire moko-ini ma mundu gwitwo Mike Jenga na timu yake muri no muthi meguthio na mbere na uhoro ngima wa mwiri neguo aka tukinyie hau ringa no tie ka atia tikumumunya tikuhuta ni kuringa na ni ukuhingũrĩrwo asante sana Honokia besha heido irio thagira o muthenya kuma kopia mweri uyu thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa kopia maisha rahisi. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Apostle Julius Subi invites you to the Heavens Fire Prayer Summit. Supernatural power. The summit will be held at the Nyayo National Stadium from the 1st to 6th of August 2023. Guest ministers: Prophetess Cindy Jacobs from USA, Pastor Robert Kayanja, Uganda, Apostle John Kimani William, Kenya, Archbishop Harrison K. Nganga, Prophetess Francina Norman. Remember, the dates are from 1st to 6th of August 2023 at the Nyayo National Stadium. This is an annual convergence of God's army. For more information, call 0757 223233. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Thina wa ngothi ina thundo na njuire gutuikanga ni muthiru kaimana. Fetch Organics ne kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wone indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku, wetie order yaku wone ugaruruku. Oho ne tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spar Mall Thika Road kana uhure thimu 0769507696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimu ne 0740157504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ithakarire. Ungenda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku *811*343#. Inooro ri ni mucii wa aini othe. Rathimo muno.
nĩ ceceni ya Inooro TV. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ ni undu njoke ngucokie mũno wa studio ni rwa tabarĩra ya kĩmũrĩ rũhonge rwa gũthuthuria mĩtugo na mĩgendere ya maabitha a borithi IPOA rwambĩkĩte ũthuthuria wa ũrĩa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 33 ararathirwo na kũragwo nĩ borithi itũũra-inĩ rĩa Kĩamaiko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare mũthenya barigici. Kũragwo gwa Galano Hassan kũracũngĩrĩirie thikũ igĩrĩ cia mĩrũrũngano, bamĩrĩ na arata makĩregana na riboti cia borithi atĩ ararathirwo thutha wa nduthi kũiywo kana nduthi ya kũiywo gũkorwo gĩthambĩrio-inĩ gĩake kĩa ngari. Njenga wa Mbui mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kurokire kieha na maithori moshara-inĩ ya City Nairobi. Tendeke ndugu yangu sio mwizi, anafanya kazi yake. Family na arata a Galano Hassan makiroka kwamũkĩra maumĩrĩra mothuthuria wa mwĩrĩ wake thutha wa kũrathwo nĩ abithaa wa borithi itũũra-inĩ rĩa Kĩamaiko gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathare, gĩko kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie thikũ igĩrĩ cia mĩrũrũngano ya mũingĩ. Walianza vurugu kidogo, kijana yeye ndo chairman wetu anatusimamia mpaka anashikilia vijana wengi. Sasa vile walikuja wamepiga moja tu juu, si unajua jeshini wengi, wamepiga moja juu, watu wameanza kutoroka wote. Kijana ametoroka hiyo side moja akamfuata. Dr. Ndegwa has confirmed that he died out of a single shot from the back. Alipigwa katikati ya mgongo na ikatoka kwa mdomo. Family na arata a Hassan nĩ mareganĩte na riboti cia borithi atĩ Hassan akĩrathwo. Obithaa a ũgitĩri marethanaga na nduthi ya kũiywo, makiuga nduthi ĩratigĩtwo harĩa Hassan athambagĩria ngari, no nĩ mwene wa mĩtigĩte thutha wake kũremwo kũrĩha mbeca cia gũthambĩrio. Sasa jana ndio the third day ambao kijana alienda Huruma police station, akaenda akaripoti ya kuwa pikipiki yake imeibiwa. Wakati aliripoti polisi, huyo kijana alikuja na 3 police officers from Huruma police station. Sio mwizi. 3 to 4 years alikuwa South Africa, ameenda kutafuta maisha ndo alirudi. Anafanya kazi yake. Hakuna kao shapo, gari yake pia iko tu hapo, yeye sio mwizi. Huyo mtu amempiga risasi bure. Rũhonge rwa IPOA rugĩte nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa kwenjera kĩrĩa kĩrathire na mbere na nĩ abithaa ũrĩkũ wa borithi ũratabanirie gĩko kĩu. Famĩlĩ ya Hassan ĩkĩũria honge cia thirikari kũmateithia gũkinyanĩria kĩhoto. Kindiki, why are they armed if they cannot use the arms properly? Do they need to go for psychological assessment? Are they fine? How can you shoot someone from behind? Unarmed. Hana silaha is from behind. Hassan arari na miaka 33 na hingũrire biacara ya gũthambia ngari mwaka mũhĩtũku. We are appealing to the president and CS Kindiki. Your words are encouraging this kind of impunity because you are every other day commending and congratulating police for a well done job. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu, Galano Hassan areyonagĩra mũtu haha thutha wa ngari gũka gũthambio, na kũringana na aciari yake ihĩtia rĩrĩa arekire nĩ kũgeria gũtuithũkania ngucanio ĩrĩa raumanire na nduthi ĩrĩa ĩrokĩte haha, na arakorirwo akĩrathwo thutha wake kũgeria kũra arorete na gũkũ. Aciari yake makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩkĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamaiko, Mathare, kaunti ya Nairobi, Njenga Jenga wa Wambui. Nega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ ndakwĩra nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndagũikia mwena ũngĩ wa studio nĩgetha cemanie na Njenga ũngĩ wa Wambui. Gũkũ kwĩ Njenga nyingĩ, ĩyo nĩ Njenga ya Wambui ya mbere ya reporter, neno hena Njenga ĩngĩ ya Wambui. Njenga wa Wambui kũhana atĩa? Nie ndigwete kunuka na cere niguo no kwihorera kuria kwa mbari citu na kuria umite gwi thayo na thayo mbari cia nyinyi citao cia Mbui itwe mbari ya Nyathira a Mbui aitu ri ithe tutikona uru niguo no twiko tukiri athamaki
na muno muno turi itonga na turi njamba ndire gweta rimwe twari uhoro wa riri kamacuru ndire gweta twari uhoro wa riri wa security na ndona ukiro ya rugano ruweko ni njega wa Boina maundu maingi muno na ciuria nyingi muno tondu maundu mau ni umoe na ni maundu mena ciuria nyingi tondu riria uriona arathirwo kuma na thutha ndanorio ciuria gutiniti kuria kuraga ndauma na vunduki kana silahengi ciuria igakorwo cie nyingi muno hau no ngwiciria JM Iganjo na timu yake ya Ipoa hau niho riu maingagirira kegutire ni horo wina kiriga muno tukehoka family ndi kugia na kihoto kegutire kiharo ngetho ceke ujokerie mwaro tha ithano nigucokeria mwaro asante ututware matura-ini na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tere hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu to Michael Jega witu mwe muto majita Jega boy na muthenya ni njuga ni thayu tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu waruma. Good morning. Good morning. Karibu sana. No ria kwira gwate muthuri maikania na mutumia na mahanana nona ni ndiwe no turie tukire tutihanaine kana gwikarania itagwo riri itagwo telepathy ureo ati thiini wa thi ya kiroho ni turaraniria akwera ndio horo munene no na githinjio nake noguo ndagitari Njenga nake haha mutoro wa munyugire ngari kama no ne kuria auma kuria hiya munyugi ugataigungo ureho ni ndio wega wageithirio muthuri ngucia ni umwe Dr. Irungu Tirango ni umwe ndimwe muthuri ucio ni atwiroragera riria taragika surgery kana riria tarakiona na niwe by the way riwe urugamiria bodi ya Nairobi Hospital okay Irungu Tirango no acokora geithio ni nurses yakoria mekirite kimuri Gertrude oh thank you asante sana no geithie Njenga ndio mekirite ngusho ndukiciene wa Gikuyu wakijera ngore ndia gukinyiria ngeithi ni ndasi amukira na asante sana Professor Twakire na Keira tutirihaga nake Wednesday na tukikuguira riu miaka 20 yo memerkio Inooro we recognized nirega kuhurira na tukiaria muno kana gutumeire ngeithi niokire ona niyo mwanake nake njira ati ni uramwiriire tuikare the turie tu na twarahe tu tukari cia bururi tutikari ona citu no kuria tu tukene tutheke twarahe riu tukiambia na kiugo kia mwathani tuthagumie kiugo kia mwathani twina kiugo giki Isaiah 35 kama hikanya na Ithaia irai aria makuite ngoro atiriri mwiyumiririe na mutige gwitigira Ngai ni aguka kumuhonokia na ni akumuhuranira hari tho cianyu ati irai aria makuite ngoro mwiyumiririe na mutige gwitigira Ngai ni aguka kumuhonokia na ni akumuhuranira hari tho cianyu amen tucio nicio ndakwendithiria tho ciaku ri iria kuri imaginable kuri invisible ndukara urama kuri mundu kurora gugu akomena oguo for nothing oguo tu akorora ko makia kimundu ni kia kimundu jigwa kinogetie oro ure nitakunywa poison wetereire ni ngue tano na andu ngi magia megotha matakinyitie miaka ya ukura ni kunyiraga andu acio the nuranyira andu riu maundu meri ni uthitaga ni kuri mundu muiru not oiru muthitu ni guthita kawiru keho gathitu kahunyuku tiga chamu Bona tole thuti iheaga ciande bona thuti njiro hete ciande na nwe urucio no gucoka ukarehe mirimo na ni njui tondu twina ndagitari haha na nikio twanjiriria hau
orucio karehe mirimu ukaigwa mundu wina uru muingi muno wa ngoro ukarehe mirimu ya pressure ikaje ukurehera mirimu ingi urathi ukirigagwo ni yake nigwiraga muthuri murata wakwa twathire nake check up twakinya kuria uria mwithia check up once a year twakinya kuria akirwo ngoro yaku mikihani imenyitanu muno no ndui na cholesterol BP yaku ni njega muno ona mwiri waku ni lean wega muno no ngoro yaku mikiha ya ngoro yaku ni migathiku tutigukuhe dawa no twakwira atiriri tiga uru wa ngoro muhindi uramwira you have a lot of bitterness within you you have a lot of bad things bad vibe karma going on tiga uru wa ngoro nyihanyihia na mikiho yaku ni kuiguka that was it nani horomaga ona jude ta no me gutwira horo wa riri ndio ne dini iriko ni Buddhists nya maikaraga uthia waikara maikara the makameditate ati ufatara kahita tare waikara handu wiki utireki ati riu nagu no toria ngari ati uhoragia kahoria ngari waikara hau mwiri ukahore kaigwa ucoke weherere toxicity andu makona ukaingira kindu gitagwo reset yes na nike hari uria environment iro raikarania ri weherere toxicity ni kwa very toxic environment kama twire haya mehaha tuna daktari kinothia jaga daktari karibu sana asante sana uri ho mundu ni endelea hoi muri ho wega muno mwaro ngara wega muno to uria Jesu na ari akure makire ndugu muno mundu wajira ati ya daktari ri no igure broti ruai kaita by phone karibu sana asante sana nyambe njokie ngatho o ringi ni undu wa gutwita o ringi hatu aria na andu aitu na ne ma njuge oguo moiga gutiri kindu kiega ta gukena na andu ni mariganagirwo gutiri kindu thino gigakuhe gikeno kiumaga thiini it comes from within so onogeda gucenjia thi aba wicenjie tiga kuorota maundu aba we orote we mwenyewe ku gikeno niwe na gikeno you know the problem ile tukoragwo nao ni ati for some reason ni andu magite na misconception ati ndagia ngari 5 ngie nyumba 6 ngie migunda 20 niguo ngakena no makariganirwo beyond that abo ukene ngoro kwi utonga maita meri ni kuri tonga wa ngoro na ni kuri utonga wa indo ungigia indo wage ngoro uikaraga ta muthini so no nginya wambe utonge ngoro ku gikeno giakwa ndeigagira gutajiri ndaruta nekiraiko ngekate nekiraiko gacokia na mutikona na ndigitari abade jego koria thurira mukoragwo na watere ungiro ni mundu ucio ndari ngoro kugate kamoria tu ucio ndari ngoro daktari yes kama wakikia kohana ata withayo uri ho ndiho iri mutu wakikia Esther of course todo akina my cousin yes he's my cousin aja kugo ona family no yume kindu family no yume kindu na nitumite indo nyingi ni hari andu matoe karibu sana githia thank you very much ni kwenda kumgeithio na inywe na thikiririe muthike na ngeithie muthike mwiroreri witu o hari hothe aratwirorera na ndimwira karibu sana thiini wa program ya umuthi nigetha turunge njega cio gima mwega wa mwiri na nima gikeno ni dawa na nima o uria twerwo ni ndagitari ungia gikeno guikara uthitite kuri ni attractaga mirimu mingi muno kuri mundu ukagwa kugakora akuite akuanitio kona ati akigira haria murango-ini uyu ni gukuania tu hindi ria twaragiririo horo wa consultation ri wambaga ga prepare mundu nigetha mundu uyu wambege mirigo iria yothe uma nayo thi hakiri iria uma nacio mathuguta maria namo ona gutitika kiundu kiu tondu kuringana na brain ya mundu uria yumbitwo ri uria uramena kindu muno niguo giingagira muno thiini waku uguo ungienda njira ya gutigithukania kiundu kiuru kiingire thiini waku ni kwa gwitindirira na kwa gwitindira na njira nguhi ugagithekerera okay
wagĩthekerera nĩ gĩthiaga ũgatuĩka relieved. Koguo nĩ tũkwarĩrĩria no mũgũtũteithia mĩrimũ ĩrĩa andũ mangĩrũa njega hai handũ kanyamũ ndĩrathoma wakiuga is a certain icon Netflix ndĩronaga atĩ onako makĩaria maũndũ ma maĩ na kĩrĩ makauga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ mĩrimũ ĩmwe njenga ũrwaraga no ti tondũ wa mĩrĩre no nĩ maũndũ marĩa ũrakuania ti hereditary atĩ ti genetics ici akwanyu ũrĩa mumĩte na ti ũrĩa ũrĩaga no maũndũ marĩa ũrakuania rĩ atĩ kwĩ mĩrimũ yũkanagia na maũndũ macio marĩa wĩ namo ndagĩtarĩ nĩguo reke twambe tũcoke thutha hanini especially tũrore kĩmwĩrĩ we respond na maũndũ tondũ we are responsive arĩ environment ĩrĩa tũrĩ mũndũ ombĩtwo atĩrĩrĩ angĩgĩa kaũndũ ge kũmũmakia rĩ nĩ initiataga nyamũ ĩtagwo the fright response kũhahũka ũhahũkaga ũngĩkaga kũhahũka ũnine thikũ cigana ũtahahũkĩte kana ũtarĩ na adrenaline ĩgũka mwĩrĩ rĩ then it means mwĩrĩ waku wĩna kaũndũ. So wona wanjia actually na mĩrimũ ĩno ya lifestyle nĩyo tũka especially tũkĩaria ũhoro wayo rĩ kwaga gĩkeno nĩ ndawa ĩmwe ĩrĩa ũngĩkarũra maũndũ maku. Wona wakorwo ndũrakena he maũndũ mathiaga mwĩrĩ-inĩ nĩ ũriricaga nyamũ ĩtagwo stress hormone nĩguo in the street ĩtagwo na nĩyo ĩtagwo the cortisol hormone. Na cortisol hormone yaingĩha mwĩrĩ-inĩ rĩ mwĩrĩ nĩ ũriricaga indo igĩrĩ nĩguo to yatua rĩu wĩ on the flight nĩ wenda kũrũa nĩ wenda gũ survive nĩ riricaga catecholamines na catecholamines nĩ hormones ta adrenaline nĩ wĩtagwo epinephrine na icio nĩcio itũme ũkorwo wĩ alert ciĩti dopamine okorwo nĩ gũteng'era ũre okorwo nĩ kũrũa you fight back na through yeka ũguo rĩ nĩ ĩrĩcaga blood pressure yaku na increaseaga heart rate na ĩka create more awareness nĩguo survive rĩ mwĩrĩ nĩ ũgĩa na gas ya cukari nĩguo okorwo nĩ ũgwĩka ũkĩone irio kana energy ya gũgĩka ũrĩa ũrenda gwĩka ũngĩ persist mwena ũcio rĩ ũkorwo rĩngĩ yo nĩ persistent gũkorwo wĩna korwo nĩ fright okorwo wĩna stress ici rĩ nĩho mũrimũ wa cukari ũrĩa anjia nĩho mũrimũ wa pressure ũrĩa anjia na the other thing also happens nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũrakena rĩ rĩu tũhianaga actually ũngĩrora andũ aingĩ mena stress marĩaga junk food nĩ hinya mũno tũngane na mũndũ akĩrĩa gatunda akĩrĩa gasaladi akĩrĩa kanyamũ kega no angĩra karanjagia gũcaria njohi anjia caria nyama choma teng'ere caria harĩa he indathi okorwo nĩ atumia nĩ ũkũigua kwa tanyongerera gacai kage cukari arekĩra nginya nĩ ariganĩirwo nĩ arekĩra tondũ under stress. Lifestyle diseases nacio ikanjia gũgĩũka tondũ wanjiria warakara wa increase your stress hormone waigua wongerera sukari na wongerera pressure nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkwanjia kũrĩa na wanjia kũrwara mũrimũ wa cholesterol warwara mũrimũ wa cholesterol nĩ ũkwanjia rĩu mĩrimũ ĩngĩ na this problem ĩpairaga up ũgakora stress nĩ kwanjia ku affect your immunity okorwo nĩ rĩngĩ ũrĩa ũkũrũa na mĩrimũ yarũa your immunity then nĩ ũkwanjia gũkĩrwara mĩrimũ ĩngĩ ta cancer nĩ kũingĩrĩra ho warwara sukari na pressure nĩ ũkwanjia kũrwara mũrimũ ta ya ngoro iwe mũndũ nĩ agĩa na heart attack. The other thing happens andũ aya aingĩ ũrona gũkũ makiuga nĩ maraturwo nĩ mwĩrĩ ti arwaru ona rĩngĩ ti arthritis na especially ngĩaria ũguo ndĩraria kũrĩ mami ya ciari aitũ na andũ aya elderly ũngĩikara under stress wĩigua under stress over time nĩ ũkũgĩa mũrimũ wa sukari nĩ ũkũgĩa mũrimũ wa pressure nĩ ũkũgĩa mũrimũ wa ruo tondũ mwĩrĩ ũgũturage marũngo ũkore mũndũ araturwo nĩ mwĩrĩ agekwo MRI agekwo CT agekwo X-ray agakorwo ndarĩ kĩndũ kĩronekana kana rĩngĩ arware mũrimũ wa meciria nĩkĩo ũrona na especially mĩrimũ ĩrĩa ya meciria ĩrĩa mũnene ũrona nĩ harĩ andũ akũrũ na ciana to ithuĩ twagĩa stress rĩngĩ mũndũ nĩ egũthiĩ eke maũndũ marĩa ekwenda gwĩka no andũ acio matikoragwo na way of venting stress yao na sadly ũngĩrora kũu ta US suicide nyingĩ nĩ ciĩkagwo nĩ andũ akũrũ no rĩu andũ aitũ maigua suicide kana kwĩyũraga meciragia nĩ mũndũ oe kamũkanda eite nĩ ũgakora mũndũ intentionally anyuire ndawa overdose enina
okorwo nĩ mũndũ wa cukari atheca insulin ukona maũndũ marĩa mareka rĩ mũndũ ũcio nĩ hararĩ na premeditation ya gwĩka kaũndũ so akorwo ndũkenete ngoro now the other thing waga gũkena wage toro wathia orĩrĩ wĩra waku no kũrora njata mũtindo ũgĩka na kwaga toro nĩ kũ increase risk ya kũgĩa stroke lifestyle diseases kwaga toro nĩ kũgĩaga pressure kwaga toro nĩ kuonanĩtie nĩ kũreha cukari all these things yarume libido nĩ ĩrĩ ũra gũtirĩ mũndũ wĩ stress ũkoragwo na libido actually ona ũngĩkenda kũrora warie na arũme na mũndũ rũme wothe ũkoragwo na stress erections yanjagia kumĩra dirisha no he kaũndũ kamwe most of them will tell you okĩraga ũtukũ ena night time erection no atĩ ũgwĩciria maũndũ mau gwĩkora mostly that is related na stress ndagĩtarĩ harĩa mũtũrĩre tũkinyĩtie rũme othe matiĩcoketie macembe makũmbĩ tondũ arĩ atĩ kũrerwo atĩ methi naca ndagĩtarĩ no in the reality njengari ũrĩa gũikarĩte na ũrĩa maũndũ mahana rĩ andũ mena fix tondũ gũtirĩ mũndũ gĩkeno nĩ gĩkũraihu mũno nao tondũ ũngĩambĩrĩria kuma maũndũ marĩa mothe mekĩkaga muthenya day in day out maũndũ mau mothe nĩ magũkũrakaria na magũtũma ũranwo na gĩkeno na actually na kũrĩa andũ macokaga gwĩciria nĩkuo gĩkeno marona ti gĩkeno makorwo mathiĩte gwetha makorwo magĩrĩte mĩrimũ kuo nĩ mũno tarĩu ngĩrora maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marona news ti kaingĩ ĩkoragwo na ũndũ mwega nĩ maũndũ ma bunjo ũndũ wĩkĩkire ũyũ nĩ athecire ũyũ na kahiũ ũyũ nĩ ahũrirwo rithathi atĩ anga nĩ kwagĩrĩirio kũ maũndũ ma mũthemba ũcio maũndũ mau maingĩra thĩinĩ wa brain rĩ matũmaga brain ya mũndũ ĩcoke kũndũ kũraihu mũno na mũranwo na gĩkeno na nĩkĩo iguire ndagĩtarĩ uga atĩrĩrĩ gĩkeno gĩtikoragwo gĩgĩethwo kũndũ kũngĩ gĩkeno kiumaga within you kiumaga thĩinĩ na kiumaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrona na marĩa ũrecirĩria mũndũ wa gĩkeno rĩ eke ahiya thiĩ kĩrabu nĩ kũruta mũrimũ kũ of course tondũ rĩrĩ njohi rĩ ĩkĩrĩ consequences njohi rĩ akĩrĩ imwe ya indo iria njũru mũno ũngĩkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ no andũ meciragia njohi nĩ gĩkeno yongagĩrĩra njohi ti gĩkeno ĩngĩkuongerera ĩgũkuongerera wa mbere ĩgũkuongerera stress makĩria ma ũrĩa ũrarĩ tondũ ũngĩnyua njohi wĩciragia nĩ mũrigo ũrenda kũruta thĩinĩ waku no nĩ kwĩyongerera tondũ rũciinĩ ũkaũkorwo ho gũtirĩ ũndũ ũgakorwo wĩkĩte na hĩndĩ ĩyo kwanza nĩ ũgakorwo wĩkĩte ũru tondũ ũrekaga maũndũ na marakara ũguo no ũkorwo nĩ kũnyua nginya no ũkorwo no ũgũrĩre nginya andũ angĩ na kũu ũkorwo wa spend ũrĩa ũtarabangĩte nĩ wathũkia budget rĩ yakũrehera kĩ yakũrehera stress yoka homoni ĩrĩa ya cortisol yambata actually ũgeka atĩa na kwanza rĩu ĩngĩkĩra kwĩ mũtumia rĩu maũndũ make ningĩ magathũkana kwa mũtumia gũthiaga atĩa kwa mũtumia rĩ thikũ ciake nĩ thikũ 30 thĩinĩ wa mweri na thĩinĩ wa thikũ ici 30 rĩ he homoni ithatũ iria cikorwo cikiwaki thĩinĩ wa mwĩrĩ wake mwena-inĩ wa production-inĩ kana mwena-inĩ wa ũciari wake he estrogen he progesterone na he testosterone estrogen rĩ yũkaga kuma day 1 nginya day 11 ĩgacoka ĩkongererwo rĩu nĩ testosterone ĩgaikara nayo thikũ 7 kuma hau nayo progesterone ĩkambĩrĩria gũkorwo nĩyo igũrũ nigetha rĩrĩ angĩkorwo itumbĩ rĩrĩa rĩrarĩ harĩa rĩtina fertilizer rĩ mwĩrĩ ũkambĩrĩria gwĩka preparation ya detoxification so hĩndĩ ĩno ya progesterone yambata rĩ cortisol yambata igũrũ rĩ progesterone nĩ ĩkoragwo ĩ shy ĩgacoka thĩ ũũ nake tondũ nĩ mũndũ wa mood rĩ kwanza gũtirĩ ũndũ mũngĩkĩarĩrĩria gũtirĩ ũndũ mũngĩsolve no kandĩrĩrĩ na mĩario mĩingĩ na hau nĩ ũgũkora hau nĩho mũtumia akoragwo akĩaria ciugo ta 20 mũndũrũme atarĩ arario na kĩmwe no rĩrĩ ũngĩaga ku understand na rĩu maũndũ mau nĩmo macokama tondũ ona nĩndĩracokire kũrania atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ cortisol ĩno yambata no ĩmwe cause ya insulin resistance na insulin resistance yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ mĩrimũ ĩno yothe ya lifestyle ĩkagwa thĩinĩ cukari pressure mĩrimũ ya ngoro cholesterol ĩkambata cancer ĩgoka mathĩna ma higo nona hii yes na ũngĩrora ta rĩu hĩndĩ ĩyo cortisol yambata igũrũ nĩ ĩtrigaga gland ici ciĩtagwo thyroid gland na cikanjia gũ produce chemical ĩyo ĩthiaga direct thĩinĩ wa ini rĩaku
na rĩngĩ nĩ riuma na maguta maingĩ nĩ rĩstoete maguta maingĩ hau rĩu ũkambĩrĩria kũgĩa rĩngĩ na problem mangĩ marĩa mokaga mabuatanĩrĩire ũkaigua mũtumia arakwĩra niĩ ndarwarire na ndĩ na mĩrimũ yothe no icio nĩkĩ nĩ kwaga gĩkeno nĩ gũkuania nĩ gũtitikania nĩ mĩrigo na arabu reke ngwĩre kũringana na ũrĩa research ĩkĩtwo gwĩciria mũno tiguo gũteithũraga maũndũ gwĩciria mũno overthinking bado no ta commit suicide on its way overthinking yes tondũ rĩu watiriga cukari watiriga pressure na rĩngĩ uma na icio ingĩ what will happen overthinking ta tuingire hanini ndaitaĩtwo no hahutia overthinking ni rĩrĩa wahũra mũtumia waku aigua ndaro ya thimũ ucio umaraya kana ucio mũtumia waku nake akũhũrĩra akũragia wĩkũ kũu kwĩna eko ũguo kana nduma nondo ukaigua kũria ati juma na ma boys niki ũraria na mĩheo niki mwĩnau ora nikuci jengari no nĩ rika ũrĩa Brendan hũra video call hũra thimũ na video nyone hau no cio mwe nake rĩu gũkora arũme agi matawe makĩhũra mbica atĩ onanie atĩ matirĩ overthinking ta tuhere media overthinking tondu kwĩ mũndũ rĩngĩ twacemania corridor-inĩ niĩ meciria makwa mauma kũnene angeithia ndinaigua agathia kiwa no na ndanangeithĩka acemanie na ũngĩ harĩa mbere nake ũcio ũngĩ nake na maũndũ make ndarenda kũmwarĩria mũno rĩu mũthenya wake ũgathũka tondũ areciria andũ othe matirĩ na bata wake ona twambe tũtige gũthiĩ atĩ mũndũ weciria ũguo nĩkĩ mũndũ nĩwe wagĩrĩire gũkorwo ndagĩtarĩ wa brain yake tondũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa ũbatiĩ we gũkorwo ũgĩciria na maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorera tondũ one brain ya mũndũ nĩ kũrĩ conscious na subconscious ĩno conscious ĩkoragwo ya kwĩrorera maũndũ ĩkĩhũraga mbica hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩhurũka na especially nĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩkoma ĩno subconscious nĩguo ĩrutaga wĩra ĩgacoka failo-inĩ maũndũ marĩa mothe watinda ũgĩciria maũndũ marĩa matinda ũgĩka maũndũ marĩa wonete maũndũ marĩa ũgereire nikio mũndũ arotaga na indo iria tinda yes tondũ rĩu maũndũ mau nĩ mambĩrĩria gũtuĩka manifested rĩu ũtangĩmenyerera brain yaku we ũkoragwo ku we wĩciragia atĩa ta rĩu kĩrĩa gĩtũmaga wone mũndũ athiĩte kũndũ na bado ta rĩu nĩ tuge wĩ thĩinĩ wa gũkũ irabu ici cihũra manegene mũno bado no brain yaku ũrathũkia tondũ inegene rĩu ti constructive kũndũ rĩragũteithia anything no makerere na nĩkĩo wona mũndũ akinyia age fulani ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ ekũni support hau mũndũ nĩ ambagĩrĩria gũtigana na ũkaigua mĩaka yaku nĩ ambĩrĩria kũrega inegene nĩ wambĩrĩria kũigua ndũrenda handũ he mbara nĩ wambĩrĩria kũigua yani nĩ wambĩrĩria gũtongorio nĩ brain yaku atĩrĩrĩ he maũndũ ũrambĩrĩria kũregana namo no rĩrĩ no ũkorwo nĩ wambĩte kũmeka no rĩndĩ nginya magĩte mwĩrĩ waku balance tondũ ona icio ingĩ nene andũ matamenyaga nĩ mwĩrĩ wa mũndũ gũte balance especially gut ya mũndũ yate balance mũndũ ũcio rĩu kuma hau gũtirĩ kĩndũ gĩake gĩgũkorwo kĩ balance tere ndagĩtarĩ nĩkĩ tũmaga tarũ kĩhũrĩrwo thimũ mũndũ tũngĩrĩ njenga tũkũhũthia mũno maũndũ ma nĩ twarĩtie maũndũ maritũ ahakĩ tau no hũrĩrwo thimũ ĩro atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa gĩkũyũ ũrĩa makwĩraga nĩ ũiguĩte ndeto njũru cianjagia ũguo ndũrĩrai rĩu mũndũ ambaga kũgwa ndahĩkaga ũgatuĩka nda na maita maingĩ mũndũ nĩ aharagwo ta twĩrĩ mũndũ aharagwo nĩkĩ kana ũkaigua ng'ania ndarĩ ho kĩũria kĩega mũno ideally nda na hakiri ona ndingĩciĩta twins they are one and the same thing what I mean nĩ atĩ ũngĩthengia even a millisecond nda na hakiri mũndũ ũcio ndangĩkorwo eho to prove this hormone ĩrĩa ĩtagwo serotonin nĩyo ĩtũmaga we call it happy hormone
niwe tumaga mundu akene niwe tumaga mundu aigue relaxate. Actually, or even most of these antidepressant iraheanwo kana anti-anxiety ri iheanagwo to increase hormone iyo. Now kiria ikaga ni ati 90% yayo produceragirwo nda na producerwo nda tutimetaga serotonin, tumetaga the 5-HT no yoka hakiri-ini tukameta serotonin. So nikio wonaga mundu agikorwo na thina wa mutwe kana meciria ni agia ndenda kuria ukenete higona no urie biu wa exercise mwiri wa release endorphin ukaigua na nda ni ekatia. So wona hakiri cierwo cia capturize na cio kiundu kiu na cimenya ni kikwerwo ri igutuma tondu nikuo kora the hormones also ni ra control nada no ku energy rirwo ri gwika atia na wathie iria tugire the fright mode ri no nyamu icio cita catecholamines kana the fight hormones ri ci activate tagada igakorwo hyperactive no withugumire no ngero kiu ni ukuharwo to that adrenaline rush ni kiuru kiu coincide na reke ngwire I've seen ni I think more so adu ituge ko ni tukwenda gukorwo tukigia very careful. Most of the people aria manyitaga ndeto nega the way you break news kwena ni njega kana ni njuru kana niki ni dependaga na uria mundu ucio kuhandle kiundu kiu. I've seen people mafaitaga na gikuo the anger kana makorwo na anga muno ya gikuo kia happenire miaka 20 miaka 30 miaka 40 ni uria merirwo na ni guthire uria breakirwo news tari ure okorwo ningi muraru ndareka wega ri ukaigua ringi ni thibitari kana ringi ni family ng'ania ni akuo kani autamaniria ndeto uguo hau. Na first of all what you need to do ni kwiuria mundu ucio ni kiareka yangikorwo barabara na ngari yangikorwo ni ari murimu wa pressure yangikorwo ni ari murimu wa ngoro. So ni nginya tumenye how we break news tondu at the end of the day ni ekwirwo ria kurathie na actually most of these people you see ni moi ugehe tuni njega ugihurira wari njigue ti kwega but you go slowly so ni the fright mode icio ni hormones iria tukwaragia horo wacio cia kuiga the fright mode no haro tondu hakiri na nada actually dani we controlaga hakiri wa harwo ri kuri mirimu iriumania nawe actually ti hau kuharwo to kuharwo ku ni kwanarua ku gukago gathira ri idea ri gutire long term consequences no kumaka ku no gie shock na shock ino ni okuigwa ringi mundu ni aga murimu wa meciria ogego mundu ni ahianire ta hogoya ni ahianire kindu ta iri depression anxiety kana grieving yake ni athire over a long extended time the loss. Number 2 ahota kugia na kindu gigwitwo sukari kana kindu gigwitwo pressure na he condition yigi actually was well described by Japanese etagwo broken heart syndrome. Broken heart syndrome mundu uyu angikorwo eritwo kiundu ECG yake ungimurora ni ta mundu uragia heart attack agia nyamu magia nyamu etagwo riri ECG ungirora nyamu twitaga ST elevation ayana tari mundu actively uragia heart attack na ni muhindi ucio dagitari ucio muhindi weraga mundu ucio mwari nake the broken heart syndrome ni mundu erwo kiundu kiuru. I've seen a few of them especially atumia akerwo ithe ni akua agaturwo ni githuri akanjia kuigua ndarahuhia akanjia kuigua ni aremwo ni kwa na ngoka thibitari weka kila kitu ikoneka ni heart attack aragia athie ku coronary angiogram igururwo kana hi ni heart attack agikirwo stent hatire kindu ni undu erirwo kiundu kiuru na kiundu kiu ona ni kiuragaga andu most people no mere atumia no matwandikirwo haha njenga angihauka akabiria breeding mutumia mutumia akoragwo mutire actually gutire hormone mutumia ari tutari only that it does difference on us na levels ne different ne nini now what happens mutumia ni very responsive especially in regard hari period ciake hari stress level na nikio ni hinya wona mutumia we under stress yake gia ciana ona ingirona matirahota kugia ciana tire nogi musemanagia nao magakwira ni njeketwo HSG njeketwo hormone njeketwo kigutionekaga ni stress level reduce na kirio raria na no ovulate
no ne kore mutumia na arimo ne coverate under stress na nikiona maito mahota kugia ciana tondu mutumia ucio muci hakiri ni occupied no rigo yakorwo atindi arorete thimu agiciriria gika akika ni kore ni arumirwo na mutumia no miscarriage ni undu wa stress levels nikio iguaga ringi ukiroko no handa cut down on stress, cut down on maundu macio. Then kiria nyingi githiaga ni environment iria ri na actually ungicoka back even ongerikana ongera tuire tutwa standard 8 na form 4 ona atumia ingi magika kigerio hindi ya kigerio ri periods ni igurukaga no ni gucoka you come back after that stress is done kindu kiria kingi ni environment mutumia giuma akorwe period ciake ni regular guku ri umutware kundu ta Mombasa kana umutware kundu ta another environment watakuwa kwira ai period ciakwa ni ithukite because of those hormones level irregular. Dona esiuria haha especially Siatoro, good morning. Mimi huwa sipati usingizi, please nina shida nasi from Mombasa. Usio ginaki akauga morning, I'm 34 years old. I've not been sleeping. What can I do? Uyo ginaki akauga please deithiai muthuri wakwa niekuona toro egiteine but tukienda kwa bed anashinda akitan. What could be the problem? Oro wako ratoro ukaigwa andu aingi manaita usiku sako tondu mekuria TikTok utuko mundu ni agire toro riu ni matinde makiaria kuria gatoro nako gakaje ukunyita 5 rosini na ithaa rimwe wagiro no ko ukirite ugithi wira. Actually gwiciria kiuria kiu ni kiuma gicokio ni ndagitari tondu augatiriri hindi iria gati yaku yaga gukorwo hindi iria nda yaku itarutithania wira na akiri actually we out of balance na agikorwo mutwe agikorwo akiri ciaku citire hamwe na nda no ria mwiri waku ura operate actually ndungiona toro tondu wake kiria gituma mundu athie toro niki wa mbere ni kuhuruka mundu akwa agithi kuhuruka na riri he undu ngwenda andu othe makorwo makimenya atiriri mwiri wa mundu uria wagi gukorwo kiruta wira tondu mwiri wa mundu ni wagi kuheo ihinda ria kuhuruka tiga riu ni andu marathie magituikaga ati ni marathie magicenjagia maundu muno ukaigwa mundu nginya ni arehe mathaa manini ma gukoma mathaa ma gukoma ni magi gukorwo meho tondu gukoma ni undu umwe utuma mundu akorwo healthy no ni ugukora mundu akoma mathaa meri kana ithaa rimwe kana ona ndakomaga no mundu ucio ni aratue healthy actually dari healthy tondu gukoma ni ingredient imwe ya gutuma mwiri waku ukorwo wi healthy no anyita so agikorwo mundu uyu actually ena maundu maramuthenia thiini wake na muno ni mauma meciria na mauma stress actually ndagiona toro uwo mundu sharafatara kunina ki ku reduce stress na ahote kumanage hakiri ciake ciote ku brain yake atie kumirutithia wira extra nigetha ona twika ni guthie toro agakorwo era brain yake athie toro agathie toro uhoro wa tuma wira ugathie ukebacania hau gitini wakiona gutie nyumba itoro no taarifa mwakiona taarifa ithatu mweke kuona taarifa kuri aria maringira abugaga nao kuria nyingi marithie movies, what you watch, what you listen to, kiria urerora na kiria urathikiriria ugithie toro, does it matter? It is very true. Na jega heda thina twinaguo na andu itu matiro na you know this thing muthungu ndari thina uyu these maundu ma turaigirira we are taking things stupidly na stupidly ni kuga atiriri ni muthiete ni muturaveretete ungihurira muthungu first of all na career itu tuge he kindu gitagwo on call ni kuga ndagitari ucio niwe wi ku na meaning after 5 o'clock ndukahurire ungi tiga ucio uyu athie family yake athie maisha make na after 10 o'clock ono uyu wiko ndahuragira uyu unless ni moyaine so what happens is muthungu ndungimuhurira call after 10 thainya cio tukuhurira muthungu ramwira atia that is his time
So the reason why ndego guo ri kindu kiria kiratuma muno andu aitu mage toro ni kindu gitagwo poor sleep hygiene. One, wagirirwo ni kumenya ungiikara miaka 3 thi ino, a third of your time yagirirwo ni gukorwo wi toro. Otherwise no ukurwara mirimu ino turaria lifestyle disease ono ungikorwo wiyo. What happens ni ati mundu mugima ri mwana ni agikomaga na ni kuri schedule cia ciana no mundu mugima agirirwo ni gukoma 6 to 8 hours non interrupted sleep. Utige ndo kuma ithondeka kanyamu wewe amakaragwo ate Nairobi gana go tu kondo betoro we ate kare muhu ate kana kare you know it is, yes, but carefully and wisely gukorwo atiriri no nginya we schedule. Actually after this no ni gugweta kaurukani ka meditation. What happens ni atiriri wagirirwo ni kumenya ni, you know, one ugikaga toro, it has been documented neno ni causation, neno tikuga these factors ni causation. Waga toro no ukugia pressure, no ukugia sukari, no ukugia stroke, no ukugia murimu wa ngoro, no ukurwara mirimu iyo. Na so what happens ni atiriri wagirirwo one ugie na schedule. One wona wokira rocini ri urie na dina mundu ndariaga irio nyingi tondu wahuna ndugukoma wega to komaga toraitwo to dad ni hohitu. Number 2, no wagirirwo ni muthenya nduga take nap, no exercise muthenya cienjia gukinyia 6-7 o'clock ri tiga kwanjia kunyua cai. Na mundu wothe unyua njohi agithie toro utwiri uria wonekanite na, you know, it's been noted that mundu unyuaga any drugs ta njohi kana anything else ndakomaga toro nomo, akomaga toro wa thieta gaguthia irio utire njohi thiaga irio utire mwe cio ciothe ni gwikira utire njohi thiaga kaya ngina umatanyua itithiagwo. Na so the other thing yonekanite atiriri kanini kada atiga kuingata njoka then awona wajia hwaini ri reduce maundu mau riu urauga TV agoki yorona ni gigukutuma utwike mundu murakaru ri ni uri agatoro agogi muri urona eta ici wonaga ati andu mubira marona anga kiri wahotwo ndwikoma utuko ucio wega gwakinya mwiri ni uri hakiri-ini ni uri kanya gweta pineal gland na pineal gland ni ko gakoragwo getaima na gagikinya 8 o'clock at night ni ka increase aga hormone itawa melatonin iria tumaga tukome. Melatonin ni no ri yendaga 1 ukorwo handu hatari inegene, 2 ukorwo handu dark, na 3 ucoke ndugekire kindu ta thimu ici. Ungikaga toro woe thimu, it's counterproductive. Thimu ino theri uria raima is actually, na I think it was Japanese hede mekaga nyamu itawo netondo. There's a research mekire tondu ni mathititwo to game icio ni cia kosaga seizure ciana-ini. So it was a big lawsuit na makienda kunina that product which they won. Na mona nirie ungikorwo mwana agithaka video game athie toro ndegukoma, agikorwo we waga toro thie wambe urore TikTok icio, stimulation iria brain yaku igiaga ni ta kunywa ikombe 5 cia kahua gathie toro, you will not sleep. Mona fati kunywa kahua agithie toro asa it's a stimulant nikio mundu aga toro nikio mundu aga toro ndwagirwo ni kunywa kindu actually ugithie toro ndwagirwo kunywa kindu tondu wanywa ni ukira guthuguma na ukira guthuguma ni wa disrupt toro yo to ni tu toro we faces na oko ni ukoma toro healthy no nginya urithie area aba ku lose conscious ugathi somehow subconscious actually we aba ku lose conscious ukaja kuiga toro atuika paralyzed because the body is just shutting down. Na kwa sleep paralysis yukaga ugathi unconscious na hadu hau wikaraga everything is normal no ni uraigua environment irathie wathi wathi rapid eye movement ri acio ni aria wigua ungitwo mundu athitukaga but no nginya uriingira after 2 hours no nginya urithie dig deep into your sleep ne ungeka ndukomaga ugathie deep no ukurwara mirimu iyo. So one mundu atige gukoma giti-ini no na gukomaga toro kau ga giti-ini kega muno, it's very bad. Todo it's actually kindu gete one utige kunywa stimulant ugikoma o exercise utigane na indo ici electronics na rumu ndukanekire bedroom TV to ngirwa TV yo ndukomaga it stimulate your brain. Number 3 ndukakome giti-ini na ndugatake nap muthenya
watu gete-inĩ ũigua nĩ gũkoma thiũrĩrĩ. Number 4, schedule your sleeping time. Nĩ gatoro weka gĩtĩinĩ ũreke cama na gatikĩrĩ consequences ti indo ciothe ciĩ cama njega nĩ thĩna ũkĩũkĩra ndĩrĩtĩka ũrabagĩrĩria ukiona nĩ ũrona ka Netflix nĩ ũrona kahora na ingĩ nĩ ũkĩrĩire ngima ũngĩũkĩra rĩ nĩ koraga gathi yako tondũ obviously rĩ icio nĩ ta power naps ti gũthiĩ gathiaga nĩ mwĩrĩ ũrejuvenateaga na rĩu nĩguo ũcoke harĩa uma no nginya ũnogie mwĩrĩ ũcio rĩngĩ wa ũnogia ndũrĩ thĩna to ni njugaga kau njiguaga getaga cama mũno ndiũ kanoni ni andå othe nä gakoragwo kahana tarä ga kå henereria kega må no gagä-tä-inä no gekaga å guo å ngä coka å kä re rä nä å gå coka gå struggle gå koma rä ngä so å ngä kaigua å guo ndagä tarä arauga ekoraga ko nä gokire gakå hithå kä ra andå arä a kwanza makoragä rä rwo nä gatoro kau rä nä arä a me bad habit ya gå koma yes amena ithurera aca tinyuä tinyuä ndärera nä må ndå wothe tondå rä rä hena consequences tåkaumaga rita å na nä ndärenda tå ke kä mbå rä njenga nä renda gå kä ra nyingä å roke kä mbå rä ngwiciria no agä kwaria na må kwandä nä getha akamenya atä rä må ndå nä agä gå koma ihinda rä iganona må ndå nä agä gå korwo ena ihinda rä iganona rä ake hä ndä ä rä a atarä wä ra-inä na e hä ndä ä rä a batiä gå korwo e wä ra-inä tandeithia haha hena ciũria irorio my sin ma ũrakoria morning I feel sleepy a lot all I want to do is sleep ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ good morning what if ona ũkomete toro mwega ũtukũ wokĩra rũcinĩ by the time it's 10 or 11 I just feel sleepy even in the office andũ aya me gĩtoro kĩingĩ ndagĩtarĩ gĩtoro kĩu bado no kĩrehagwo nĩ rĩrĩ no akorwo bado ena bad habit ya kũrĩa tondũ rĩu kũrĩa kũũru rĩ nda yaku ĩkorwo nĩ nogire nĩ gũthĩa irio iria ũrathĩa rĩ nĩ endaga kũgĩa na time ya kũhurũka mwĩrĩ nĩ ũrabatara time ya gũ switch off nĩgetha wambe ũhurũke ũguo nĩ ũkũigua rĩngĩ nĩ ũkũigua ta ũranogerera ta nĩ ũgũkorwo na general fatigue although ũkinyĩrĩirwo rĩu nĩ hĩndĩ ĩno ya gũkoma ambĩte gũkorwo na gĩfatik kwa ihinda inene nĩgetha gĩkambĩrĩria gĩgacoka rĩu gĩkambĩrĩria ku attract kũigua rĩu gũcũnga yes so on a bad habit ya kũrĩa nĩ inclusive na no arorwo rĩrĩ osuguo ndagĩtarĩ is true very true na no arorwo nona indo igwĩtwo cukari kwanja ndawa maraga toro he ũtiganu wa sleep deprivation gũkorwo ndũrona mathaa ma gũkoma na kwaga toro pressure nĩ ĩgiragia andũ makome but niĩ ngĩigua kwaga toro ndoraga 3 components nyambaga ngarora lifestyle ũrĩa areka koda exercise okorwo nĩ ararĩa ũru okorwo nĩ anyua njohi those will affect the sleep nĩ thiaga ngarora medical causes okorwo na thĩna wa mwĩrĩ okorwo rĩngĩ na thĩna wa higo mũndũ wanja thĩna wa higo nĩ anogagĩrĩra to mwĩrĩ thakame ndĩreka atĩa na akaga toro rĩngĩ mũndũrũme ũtarĩ wĩna thĩna wa testosterone hormone ya ũndũrũme nĩ anjagia kũnogerera kaigua mũndũ ũcio na thaa thita nĩ aracũnga mũndũ rĩngĩ wĩna mĩrimũ ya thyroid mũndũ cukari maũndũ macio then nĩ ndĩciragia ũhoro wa mĩrimũ ya meciria mũndũ no akorwo ena depression ena kaũndũ karamũcekia mentally stress onacio so athi acekwo ona andũ aya tũrarĩrĩria haha the answer na question to them the cure for them mathiĩ thibitarĩ marie na ndagĩtarĩ macekwo na ti kũheo ndawa ndũkanakene tondũ nĩ wathiĩ waheo ndawa kena tondũ nĩ wacekwo no heo ndawa harĩ toro umanaga na mahoha na cukari kwanja cukari mũno most of the people I see nĩ kũmanjagia kũnogerera actually ũngĩrora symptoms cia cukari rĩ symptoms cia cukari 1 nĩ kũnogerera 2 nĩ kũ lose weight nĩ kũnyua maĩ maingĩ nĩ gũthuguma maingĩ so na the other thing nĩ kũgĩa mĩrimũ ĩngĩ I've seen atumia moka magakorwo mena urinary tract infection kana vaginal discharge kana gũtindaga toro no thĩna wao ti ũcio thĩna wao nĩ cukari the other thing wona wagĩa cukari mahoha mau nĩ tugĩte na we always tell people ũkorwo ũkĩanjia kũgĩa toro infection twa wana something wrong is happening mahoha nĩ infection ya wana nĩcio twĩtaga opportunist infections
na nĩ kuga mwĩrĩ waku ndũrahota kũ-fight na ũmenye nĩ tondũ immunity yake sukari what it does nĩ gũthaga immunity ya mũndũ. Number 2, wona yaga immunity mwĩrĩ ũkaremwo nĩ kũrũa na bacteria ici na ũkaheo irio. Nĩ ta gũkorwo na thũ ũmĩhingũre mũrango na ũmĩhe mũcinga. Rĩu ndĩtangĩgwĩka. Ndika njega oya twĩkĩrie. Tera twĩkĩrie. Tondu nacio ciũria nĩ nyingĩ mũno haha nĩkĩ itaiganagia toro akauga athiaga toro thaa 4 agokĩra 5 am na agĩũkĩra ndaraigua aiganĩtie toro. There is also nĩ nyingĩ mũno kwanja no aria ũhoro wa sleep paralysis akauga haĩ Kimuri Albert Mushiro from Jobe Muranga, kindly discuss sleep paralysis. They regularly ambush me, zikona effect kwa health. Uhoro cio kuigua ni uraigua ni urenda gukira. It's a very scary thing. Uraigua ni urenda gukira, no drahota kuoya anything. Ukauga mbuna ndurete ku goitwo agenao jega no muoe umuta hao mutore kwa George etoro ni kikiu ati no umukuwe ndaya ndege umutware nginya haria gate ari ogoi hange nao ni mafogothaga ni kufogotha no kufogotha sleep talking kwaria tigo kiaria wi toro maundu mataraerewekania ati matuhuhu ucio naguo ndegwa maita maingi ati mundu rafogotha ni akugoroka kaka ni akuruga kiongo hihi niki gikiuga kwa ati mundu ucio ni arafogotha akafogotha na ninge jega oya no kufogotha na ona mundu wa sukari etoro akafogotha mugutwira niki na haria ngina jega jira kwa tiriri makagia gatuthi utu gatuthi niwe gatuthi aigirira gakia gatuthi kangorota ukangorota ukorerwo ni mundu waku mukareka mundu akomage ningĩ nĩmegũtwĩra atĩrĩ njeka hena nga kĩũndũ kĩgeni gĩũkĩte ndiũĩ kana nĩ wĩiguĩte atũbatie gũkoma wĩi gatobe tũikĩrie ici ikwenda kwamba gũikĩrio kaitobe tũikĩrie. Asante sana. Ndrona Susan kuma kũndũ gũgwĩtwo Wangigĩ akauga ũhoro ũcio mwaria no wa mabiũ. Arauga arĩ mũrwaru mũrimũ wa higo athiĩ thibitarĩ akĩrwo nĩ stress, apunguze stress. Koguo tuige mĩrigo thĩ, thiĩ tuigĩte mĩrigo thĩ. Tabarĩra ya Kimuri nĩ ceceni ya Inooro TV tũikĩrie coke kaida tarĩ kũnene. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in your eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Apostle Julius Subi invites you to the Heavens Fire Prayer Summit. Generate supernatural power. The summit will be held at the Nyayo National Stadium from the 1st to 6th of August 2023. Guest ministers: Prophetess Cindy Jacobs from USA, Pastor Robert Kayanja, Uganda, Apostle John Kimani William, Kenya, Archbishop Harrison K. Nganga, Prophetess Francina Norman. Remember, the dates are from 1st to 6th of August 2023 at the Nyayo National Stadium. This is an annual convergence of God's army. For more information, call 0757 223233. Njĩtagwo Sami K. Ũngĩenda rwĩmbo rwa tũringĩre kĩama rũtuĩke skiza kodi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku hihinya *811*344# no ririkane atĩ Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. No mũtungatĩri tũkũrĩha 100 na ndĩna ma nĩagũtũnyitithania. No nginya tũhikanie. Kũringana na mũbango, Maya nĩacokire akĩra andũ othe ndandĩkĩte marũa macio kana akanyitwo mĩgwate. Na mũbango rĩu nĩ ũrĩkũ? Githĩ ndikwĩrire niĩ ndirenda gũthiĩ ũhiki ũyũ. Ũmenye ũhiki ũyũ ti wa mũndũ o wothe. Nĩ andũ aitũ, ũngĩhota atĩa kũrenga? The Great Oasis Gardens Phase 5 Optiven nĩrĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tigũra twakwĩrĩire rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima, tũragwĩkĩrĩra guarded security na property ĩno nĩ yaku. Asanti sana ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ gũkũrĩa ngĩtio ciũria cigana ũna, nĩ ndona sleep paralysis, mũndũ akĩũria ũhoro wayo, nĩ ndona ũngĩ ũroria kĩrĩa gĩtũmaga ndaiganagia toro. No tũgũcoka tũingĩre nginya rĩu ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo pressure na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ya cukari. Nĩingĩhĩte mũno especially gĩkũyũ-inĩ nĩ mĩingĩ mũno Chabairo. Tikatambĩrĩria na rĩrĩ no igua nĩ harĩ maũndũ macio mothe tũgwetire na no mũrĩgĩcokia atĩ kana mũndũ abatie gũkome wiki kũringana na tũrĩa mũrauga mũndũ njenga egũkua mathaa 6 atĩ ĩgera mũndũ ũrathĩkia haha kuga atĩ gũkorwo na mũruna nake nĩ akomaga ũru hĩndĩ mathaa 6 ũkaigua kĩara gĩkano gĩa kũgũra tikaga mũndũ aikomeri ndofao tũrakĩria tũtĩ ũhoro wa BMI maũndũ macio mothe njenga aragwa tũhoro igĩrĩ lifestyle diseases rĩ irio kaha kũringana hihi na ũritũ waku na ũrĩa ũmbĩtwo. Yes. Actually thengio mũno ndĩritũ nĩ kũgweta ũhoro ũcio wa BMI. BMI nĩ kũringana na ũritũ wa mũndũ kana ũritũ wa mwĩrĩ, na nĩ ũgũkora andũ aingĩ matitindanagĩrĩra, na actually hau niho thĩna mũnene ũkoretwo ũkomete, tondũ BMI ya mũndũ kũringana ithime yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩa normal yagĩrĩire gũkorwo kuma 18 nginya 24.5 24.5 no BMI ũrauga ũhoro wake body nĩ ũraihu na ũritũ ũraihu na ũritũ no anyita body mass index body mass index no ukore no rĩu andũ arĩa twĩ nao kana kũringana na irio iria tũrahũthĩra gĩcunjĩ kĩa 50 andũ othe me overweight no matiũĩ, na nĩkĩo uga atĩrĩ tũnyamũ tũtũ tũhũthũ andũ mahũthagia nĩtuo tũrehaga maũndũ thutha-inĩ, tondũ ta rĩu nĩ ũgũkora mũndũ ona mũnini tene ndũngĩonire andũ mena anini mena thĩna wa cukari, tene gũtiarĩ raithi gũcemania na mũndũ mũnini ena thĩna wa pressure mĩrimũ yo lifestyle, no rĩu thaa ici rĩ ĩkuo na kwa wĩingĩ, no nĩkĩ tondũ wa mũrĩre ũrĩa ũrarĩo andũ aingĩ magakorwo me overweight kana me obese. Ta rĩu ũngĩndora hĩndĩ ndarĩ mũnene mũno no ngĩcoka cut weight tondũ ndakorire ndĩna kilo 90 ndĩratũrĩte na kilo 90
na 6 no niĩ initially njagĩrĩirwo kuona ũguo ũranyona hana njagĩrĩirwo kuona kilo 77 ũguo kuona ndĩna kilo 19 igũrũ no ndacemania na andũ marauga mũndũ ũcio nĩ agĩire indo atekũmenya ũgwati ũrĩa niĩ ndĩ naguo thĩinĩ wakwa wĩna indo nona indo icio indo citirepresentagwo nĩ mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnene kanyamũ nĩ goka rĩu kwanza ũngĩkona ta rĩu mũndũrũme arũgamĩte ũguo nĩ ndarahota kuona ciara ciake cia magũrũ ũcio ndagĩtarĩ nĩ mekuonana nake haya nĩ ekũgena nĩ mekuonana na ndagĩtarĩ tondũ kĩ ũngĩrora irio iria citũmaga mũndũ mwĩrĩ wake ũritũhe mũno rĩ mũno nĩ maguta na macukari na ũngĩrora wega mwĩrĩ wa mũndũ ndũbataraga cukari ũyũ artificial sugars na sugar ici cia kuongerera added sugars na sugar iria takau tuhũthagĩra ũngĩkarora marekĩrĩro mako wega rĩ onokorwo nĩ gegũkũhe energy rĩ ũgwati nĩ mũingĩ gũkĩra gũkanyua na nĩkĩo tunyue nduvia andũ magĩrĩire kũnyua nduvia of course nduvia na ũngĩhotekeka mangĩremwo nĩ kũnyua nduvia matikĩnyue cai wĩna matikĩhũthĩre ũkĩ kana sweeteners nĩ kũrĩ herbal sweeteners ciĩkuo naturally na mũndũ no ahũthĩre ta stevia wanyita icio nĩ gakũragio na gũkũ anga China karĩa gakũragio na gũkũ thĩ cia na kũu China ũngĩrora maguta ũrĩa maigagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ actually ona maguta timo thĩna mũingĩ mũno ta andũ nĩ matuĩkire kũrĩa kũhũna kũrĩa na hũni let's talk of kũrĩa na hũni gwĩkinyĩra kũrĩa no mwĩrĩ ũrĩa wĩ designed rĩ mwĩrĩ o designĩtwo he hĩndĩ wagĩrĩire kũhũthĩra